Ĩ maitho kũgĩa manyira ona ngoro ya ngũrũ arĩ kuo kĩmũrĩ kĩa mũndũ wothe mwaganu ona ũguo no mahĩtia kũgĩa maitho ma ngũrũ na moko marĩa maitaga thakame ta ĩtĩtie nakuo kũu kũngĩ nja nĩ kwa magui marĩ arogi na maraya na arĩa moraganaga ahoi mĩhianano na arĩa mahenanagia kũu nĩkuo magatũra tene ona tene. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Ĩyo nĩyo moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Atũmaga kure, atũmaga kware, atũmaga kũhũtwo, atũmaga kũhũnwo na no ũtũmaga kũgĩe ng'aragu na agatũma kũgĩe bũthi. Nĩ atũmaga gũkuo na nĩ atũmaga gũtũrwo muoyo. We mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, we ũthiaga channel-inĩ itũ ũgatũshare, ũgatũraikĩra, ũgatũ-subscribe-ĩra ona ũgatũhihinyĩra ngengere ĩyo ya notification bell. Ngai witũ akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega. Ndũkariganĩrwo nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ Boma Epic Homes, endia a mĩgũnda me kũrĩa Nanyuki 50 by 100 nĩyo mĩgũnda yao. Marakondire ciringi 195,000. Deposit ũraruta ciringi 60,000, mbeca icio ingĩ ũkarĩha o kahora. Me harĩa Siam Court, Siam Court ĩ harĩa Sheikh Karume nĩkuo office ciao cirĩ, third floor room number 303. Namba yao ya thimũ nĩ 0720699701. Mĩgũnda yao ĩ Nanyuki, kuma Nanyuki nginya mĩgũnda-inĩ nĩ ndagĩka 30. Na o ta mũtugo kana o ta kawaida gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga nĩ ngũrehagĩra ageni ageni angĩ ngwĩraga nĩ ageni tũtũrĩte nao mĩaka mĩingĩ mũno, ageni angĩ tũtikoragwo tũwaine. Angĩ nĩ arĩa tũreranĩirwo kuma twĩ ciana atĩ mũgeni ũcio no aheane eh, karũgano ga kambũri kana kambũri no aheane karũgano ka mũgeni ũcio na nĩkĩo ngwĩraga onawe ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna ũndũ ũngĩũka haha nĩgetha twarie. Ĩĩ, na nĩkĩo Ngai aheanire mĩtambo ĩno. Ĩĩ, no to nginya ũrehe mathĩna haha aca no ũkorwo wĩna kĩrĩra ũngĩũka twarĩrie andũ na no ũkorwo wĩ hau rĩngĩ nĩ ũremerwo nĩ kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ ũka. Ĩĩ, na ndamwĩrire gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga ndĩrĩmũroraga na njĩra ciothe. Ĩĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kwenda kwa Ngai na nĩ tondũ wa wa ũrĩa Ngai akoretwo agĩtwarana na ithuĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga nĩ ndacererwo nĩ mũthuri mũrata wakwa. Niaje? Uko fiti? Ndagĩtarĩ niko fresh. Uko wangwan? Niko wangwan. Sawa sawa. Yes. Ndagĩtarĩ? Eh. Reke ngwĩte ndagĩtarĩ. Nĩguo. Niĩ ndigũgwĩta ũrĩa twagwĩtaga gĩcagi. Nĩguo. Ndũĩ rĩu ithuĩ tũkĩreretwo hamwe na nĩ ũkĩũĩ rũgano rũu. Nĩguo. Ĩĩ. Ngwĩte gũnjĩtĩkĩria ngwĩte ndagĩtarĩ. Nĩguo. Na nĩ rĩega mũno tondũ na nĩrĩo andũ aingĩ manjũĩ. Ĩĩ, nĩ andũ aingĩ makũĩ. Kũringana na wĩra ũrĩa ndutaga. Kũringana na wĩra ũrĩa ũrutaga. Ĩĩ. Eh, ndona twagera harĩa barabara ciana cia ugambu. Ĩĩ nĩguo. No nĩ kĩama kĩa Ngai. Nĩ kĩama kĩa Ngai. Ciana Tondũ cia itirauga mbu nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩ mũũru. Na ciakena mũno. Cirakena cirauga mbu ndĩcigeithie tu. Ĩĩ, na ndona nĩ wendete ciana. Ĩĩ. Tondũ no wagĩcituga. Ĩĩ. Eh, wa mbere Ngai akũrathime. Amen. Nĩ ũndũ wa gũka gĩikaro gĩkĩ. Nĩguo. Eh, o mũndũ nĩ arĩ wamũro wake. Nĩguo. Na o mũndũ nĩ arĩ maguta marĩa aitĩrĩirio. Nĩguo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa gĩtĩ kĩu gĩaikarĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtararĩ ho ira ena wamũro wake. Nĩguo. Kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai nginya thĩinĩ wa mĩtambo ĩno. Amen. Ũguo no ngene rĩrĩa wĩ hau na ngwĩre karibu sana. Thank you. Wĩigue wĩ mũciĩ. Thank Gũkũ nĩ kwa waki nĩguo. Ehe. Na nĩ ũĩ ũguo. Asante. Rĩu ngwenda ũgeithie andũ aya. Nĩguo. Tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ haha nĩ arĩa magĩkũĩ. Nĩguo. Na njĩra nene. Na arĩa matanjũĩ nĩ tũkũmenya. Na arĩa matakũĩ nĩ mũkũmenyana. Ĩĩ. Wambe ũmere marĩtwa maku. Nĩguo. Eh, kũrĩa wonekaga, ũrĩa wĩkaga. Wona twarikia twambirie ibada ya muthenya wa umuthi. Nĩguo. Asante. Haya, Karibu sana. nakusalimia sana mtazamaji wangu mahali popote ulipo, hujambo? Yes. Wewe umeokoka, Bwana asifiwe. Amen. Wewe haujaokoka, nipe mkono tugotane gota Wagwan. gotea wadhii. Waislamu wote mahali popote mlipo, Aislamu laikum. Yes. Marasta. Yes. Sister and brother. Yes. Ja. Ras. Wagwan. Watoto wote sasa mko poa eh? Eh. Na mimi niko poa, naitwa Mutara Mujaiburu. Yes. Na mshukuru Mungu kwa kuwa hapa kwa hii TV ya Nikio Kiigaga na tutaendelea mwanzo hadi tamati. Karibuni sana. Yes. Nimekwambia naitwa Mutara Mujaiburu. Yes. Karibuni sana. Yes. Ndarikia. Na nĩ ma nĩwe. O ũrĩa waragia mĩtambo-inĩ gwaku, ndakwĩra waria o ũguo. Nĩguo. Hi, na gĩthweri ũrakĩringa ĩ. Ĩ? To ũkĩgerio kahora nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩ kũgerio kahora. Nĩ Ngai. Rĩu rĩ, mũtaaramu Njei Mbũrũ. Nĩguo. Mũtaaramu Njei Mbũrũ no nginya akorwo nĩ arĩ kĩhumo gĩake. Nĩguo. Nĩ tondũ no twagĩciarirwo nĩ a mami na baba. Na o mũndũ o mũndũ nĩ arĩ kũrĩa agĩciarĩirwo. Mũtaaramu Njei Mbũrũ rĩ, kĩhumo gĩake nĩ kũ? Thengiũ mũno. Yes. Wa mbere niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Nyandarua. Nyandarua. Gatũra kanini getagwo Karangatha. O haha gũkũ Kĩnangobu. Ithuĩ tũrĩ arĩmi a waru, karati, iria, minji. Yes. Indo icio ciothe cia mũgũnda. Yes. Kwanyu ng'aragu gũtikoragwo? Ah, nĩ gũgĩkoragwo ihinda rĩrĩa rĩagĩkinya ĩ. Ũngĩgĩkorwo ũtakĩhandĩte ĩ, no ũkĩhandĩte ng'aragu ĩngĩkiuma kũ? Ĩĩ, ndĩngĩoneka. Nĩ ng'aragu ĩkoragĩrĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ gĩa gĩa gũkĩrĩ Ahandire. Atarĩ na mwĩrĩgĩrĩro. Very true. No wĩna mwĩrĩgĩrĩro rĩ, ng'aragu ndũngĩkorwo nayo. Ng'aragu Tondũ gũtirĩ mũndũ wendete ng'aragu, nĩ gũka yũkaga. Nĩ gũka yũkaga. Ona mũhuri wa mbeũ ndakiumagarire. Nĩguo. Imwe akĩhura tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Na iria ingĩ mĩigua igũrũ. Nĩguo. Rĩu ũngĩkĩhura tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru ndũngĩgĩa na ng'aragu. Akĩrĩ guo. Ah, na nĩ njũĩ kũu nokuo wagĩthomera. Ndathomeire kũu. Ah, primary yetagwo Ragia. Ragia. Ĩĩ, Ragia primary. Ngĩcoka thukuru ngĩthiĩ secondary yetagwo Ragia secondary. Ngĩgĩũka ũguo nyambatĩte nginya harĩa aciari akwa mahotire gũthomithia. Ĩĩ, nĩguo. Na nĩũĩ gĩthomo gĩtiganaga kambuni. Ĩĩ, gĩtiganaga. Ndakinya gũkũ nĩndĩranjiria gũthoma, kana ndanjirie gũthoma. Ona rĩu thaa ici harĩ o kĩndũ ndĩrathomera, thaa ici tũraria nawe. Na ngamenya. Ĩĩ, harĩ kĩndũ ndĩrathomera. Itekwenda gũtinda ngĩtangatha. Ĩĩ, nĩguo, ĩĩ, nĩguo. Tondũ nakuo mũgĩthweri araugire atĩrĩrĩ, usimwage mtama wako mbere ya kuku wengi. Nĩ ũgũthira. Ĩĩ, nĩguo, ngũkũ nyingĩ. Na to cut the story short, nĩ twacokire tũgĩcemania Nairobi. Nĩguo. Ĩĩ, tũtige gũtinda tũkĩaria ũhoro wa gĩcagi mũno. Nĩ twacemanirie Nairobi. Nĩguo. Nairobi we ũgĩũka wokire na njĩra ĩrĩkũ? Ah, niĩ wa mbere kambũri, ah, gũka gwakwa kwa Nairobi ndarehirwo no mũndũ, tondũ maita maingĩ ithuĩ tumĩte mboco-inĩ nĩ mũndũ nĩaremagwo nĩ gwĩtwara direct. Ndarehirwo no mũndũ, ah, ah, hĩndĩ ĩmwe rĩ, niĩ ndarĩ mũrĩithia wa mbũri cia guka na cũcũ, tondũ ithuĩ gũtiakĩrĩ na mbũri, no guka nĩarĩ na makĩria ma mbũri 60. Aya. Na ng'ombe taguo o mũigana o ta icio. Niĩ mũthenya ũmwe kambũri rĩ, he ga story kamwe na ndĩkaragia ngaita maithori, na ti kwĩyugithia. Aca. Ndĩkaragia ngaita maithori, no Ngai andeithie ndigagĩite ũmũthĩ. Mũthenya ũmwe rĩ, nĩ ndaumire kũrĩithia ũrĩa mũndũ umaga agatiga mbũri gĩthaka, ũgoka ranji, na gwitũ na mũtitũ ciarĩ kũraihu mũno kuma harĩa twaikaraga nginya forest thĩ kũrĩa twatwaraga mbũri na ng'ombe. Kwarĩ mũthenya wa Christmas ya 25, mweri 25, ngĩũka ngĩthiĩ gwĩ cũcũ, tondũ gwitũ kũrĩa gũtikĩrĩ na mwĩrĩgĩrĩro. Kũrĩa nĩ ndĩramenya gũtirĩ na mwĩrĩgĩrĩro kũringana na aciari akwa. Na nĩ ũkĩũĩ thigũkũ kawaida nĩ gũkĩrĩa wega, kwanja gĩcagi-inĩ. Tiga rĩu ta ithuĩ twĩ Nairobi atĩ no ũrĩe Ndakwĩra. o kanyamũ wenda cabaci ona ĩrarugĩrwo bara, atĩ nĩ ũkũhĩtũka ũguo na wĩ ngari-inĩ wĩtio ũthiĩ ũkĩrĩaga. Nĩguo. Ona rĩu rĩ, niĩ rĩ, ngĩthiĩ kwĩ ranji. Ndathiĩ ranji rĩ, ngĩkora tata haha rĩ, itekũmũgweta rĩtwa tondũ nĩ njũĩ nĩ ekũnjigua kana ciana ciake imwĩre rĩ, tondũ nĩ ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga njigue ruo rũingĩ mũno ngoro, no Ngai ndahana mũndũ. Ngĩkora nĩ aroki, nĩ agĩ tondũ nĩ arũgĩũkire thigũkũ rĩ, na nĩ ya 25 rĩ arokire. Rĩu nĩ hĩndĩ cabaci irakandwo wega, gĩtoero nĩ kĩruge kĩa nyama kĩigĩtwo harĩa. Ah, na niĩ ngĩkiuga ndĩrenda kũrĩa ranji, na rĩrĩa ndĩrenda kũrĩa kambũri rĩ, niĩ ndĩrera cũcũ ndĩrenda kũrĩa rĩ, nona tata ũyũ witũ ũrĩa ekire, irio iria ciratigarĩte cia hwaĩ cina gathaburia keho kanini rĩ, cikĩtio handũ rungu rwa gatiro rĩ, acioire na ina makinya ma mbĩa na nĩ nginyange nĩ mbĩa nginya cina maguoya. Akĩoya irio icio akĩnengera cabaci rĩ, nona ũrĩa atumia marugaga, nĩ njũĩ mũtumia kana wanakĩona magĩkĩruga. Obvious. Mambaga kũigĩrĩra rũgĩo-inĩ, makamba makamĩiga thĩ, magacoka rĩu magoka makamĩruga rĩa kerĩ. Na cabaci iria hau cigĩrĩ ciĩkĩrĩtwo mbeceni rĩ, ndikũheo icio na ndikũheo gĩtoero gĩkĩ hau kĩna nyama, tondũ gĩtoero kĩarĩ kĩhu already. Ngũheo ici cina maguoya ma mbĩa, na njoke cabaci ici njĩthĩ rĩ, Ici citarĩ citarĩ hĩu, ici nyũmithie. Handũ haheo iria ci mbeceni rĩ, ngĩnengerwo ĩmwe. Niĩ nĩ ndakirire ũguo akambũri reke ngwĩre. Ngĩrĩra maithori itangĩriganĩrwo nginya ũmũthĩ ũyũ. Ngĩmũria rĩu rĩ, wanjĩka ũũ ũrahe irio cina guoya wa mbĩa na makinya ma mbĩa na cabaci njĩthĩ mwĩna hĩu na hena gĩtoero tondũ baba witũ na mami witũ matirĩ kĩndũ nĩ athĩni. Nĩkĩo kĩratũma ũnjĩke ũguo? Ngĩmwĩra Ngai wa baba witũ na mami witũ no arĩũka. Amen. Hau nĩho ndainĩire rwĩmbo rwetagwo Ngai wakwa ti mũkuũ arĩ muoyo ekũndathimo na inyuĩ mũgegeare. No rĩu hĩndĩ ĩyo ndaugaga atĩ Ngai witũ Ngai Ngai wakwa e muoyo. Ndaugaga Ngai wa baba e muoyo arĩ ĩ tondũ ndiakĩũĩ Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, tondũ nĩguo. nĩ ndĩrarora ũrĩa mwarĩ wa nyina aranyarara tondũ aramũnyarara tondũ ena mbia Tondũ na e- baba ndakĩrĩ mbia Ĩĩ, nĩguo. na kawaida nĩ ũkĩũĩ Ĩĩ, nĩguo ũngĩgĩa thiaga kĩ- ũguo. kũngĩgĩa kĩndũ mũciĩ rĩngĩ no gũkora angĩ nĩ marakũnyarara tondũ we ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro rĩu rĩ niĩ ngĩthiĩ kũrĩithia rĩ nĩ ndathiaga ngĩinangaga karwĩmbo kau nona tondũ nĩ ndĩragĩgatunga ngĩtũngana na mwanake ũmwe ũnjĩrire ngwĩrĩra ndokire Nairobi ngĩtũngana na mwanake ũmwe ndatũngana nake rĩ akĩigua ngĩina rwĩmbo akĩnjũria rwĩmbo rũu nĩ rwaũ ngĩnjĩra nĩ rwakwa ngĩmwĩra nĩ rwakwa kĩnjĩra no wende gũthiĩ studio ngĩmwĩra ĩĩ no rĩu rĩ niĩ Ona nĩ ũkĩũĩ kĩambĩrĩria kana kĩrĩkĩro? Akĩnjĩra nĩ ngũka njarie na aciari aku. Na agĩũka oka rĩ niĩ ngĩthiĩ ngĩrĩhĩrwo rwĩmbo ndaina rĩ rũtiakiumire wega nĩ ũkĩũĩ studio iria ciarĩ cia na hau cia mbere tene. nĩ waciona ĩ ciagũthagũthaga to to Ndiragĩciona. to to Ĩni. Ĩ, ũkaigua rwĩmbo nĩ he kaũndũ rũrahũrwo. Niĩ ngĩina rwĩmbo ndaina rwĩmbo rĩ rĩu niĩ kũrĩa tondũ ndĩragĩthoma o ngĩthomithagia o ngĩrĩithagia Ũkĩrĩithagia. tondũ rĩu weekend no nginya ndĩkĩrĩithia na hwaĩ-inĩ no nginya ndĩgĩcigĩra rũru ndauma thukuru ĩ tondũ ndirakiuma thukuru ndare Ĩ, nĩguo. primary ndwĩkĩrara Ĩ, ndwĩrara. koguo ndoka no nginya ndĩthiĩ rũru niĩ nĩ ndokire agĩkĩndĩhĩra rwĩmbo andĩhĩra rwĩmbo rĩ hau nĩho ndambĩrĩirie kũhana rĩu ta ngũcanũka ĩ tondũ no ũrakiumagara Ĩ, nĩ ndũĩ nĩ ũracemania na andũ. Ĩ, nĩguo ndokire ngĩina rwĩmbo rwĩmbo rũu nĩ twarwendia mũno nĩ hĩndĩ ĩno ya kaseti ngĩrũina na maũndũ makwa no ndĩrathiĩ na mbere tondũ ndĩrona tũbia ngathiĩ ngateithĩrĩria baba nĩgetha njokerie andware thukuru. Rĩu hau nĩho ndokĩire kĩndũ gĩgwĩtwo Nairobi. Ĩĩ. Rĩu ũkĩingĩra Nairobi. Ĩĩ, tondũ ingĩkũhe story ĩyo rĩ Nĩ ndaihu. Nĩ ndaihu na no ũrĩre Na maithori. nditũ. Na nditũ. Na nditũ. Na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga hĩndĩ ciothe ũkoraga andũ anyu ũkĩaria ũhoro wa mathĩna marĩa wanagerera kana maũndũ marĩa wanona moru ũkoraga andũ anyu nĩ machangiaga mũno na njĩra nene. Na njĩra nene mũno. Ũgakoraga atata wanyu ĩĩ ũgakoraga rĩngĩ baba na nĩ ma baba nĩ wakoraga rĩngĩ matirĩ na kĩndũ. Ona njuge nĩ mageragia mũno tondũ wa nginyagia hau magĩtũkinyirie. Ĩ ona ngorwo Nĩ mageretie. Ĩĩ nĩ mageretie. Na nĩkĩo wonaga rĩngĩ twabanga tũgĩthiĩ kuona mũthuri ũcio nĩ ũreka kĩũndũ kĩritũ nĩgetha kĩrathimo gĩkĩ gĩkinye wega. Na no nyambe nyendithĩrie aciari arĩa othe mekuo Ngai witũ ameke wega. Na amongerere mĩaka mĩingĩ. Amen. Na arĩa mahurũkĩte mahurũke thayũ. Tondũ aciari ti gũkua makuire nĩ kũhurũka. Na aciari nĩ maragerera njĩra nditũ na cia mĩnoga nĩ ũndũ wa ciana ũrĩa cikoretwo cigĩka. Na nĩ njũĩ we wĩ mũtaaramu wa maũndũ mothe. Ciana nĩ ikoretwo cikĩarĩrio mũno na njĩra nene. Na nĩ wega andũ arĩa matainũkaga mathiĩ mainũke rĩu makone aciari. Hĩndĩ ĩngĩ tũnderirwo haha atĩ ona ngorwo mũciari waku ndarĩ muoyo thiĩ ũrĩmĩre mbĩrĩra yake. Thiĩ ũmĩakĩre wega hagĩe kĩruru. Tondũ ũngĩririkana matharau macio mothe wekagwo rĩ, watungire nginya rwĩmbo Ngai wa baba ti mũkuũ. Ti mũkuũ. Na niĩ ndĩ mũira rwĩmbo rũu na ihoya rĩu rĩrĩa kinyire. Tondũ niĩ nĩ ngĩũĩ mũikarĩre waku wa mahinda-inĩ maya. Nĩ Ngai. Ũgĩgĩthiĩ na mbere na kũina. Ngĩgĩũka na Tondũ nĩ njũĩ, tondũ nĩ njũĩ rĩu ũini waku rĩu niĩ. Na waina mũno. Na thutha ũyũ ndĩna nyĩmbo nyingĩ mũno tondũ thikũ ici Ngai nĩ ahete kĩheo. Ona ta rĩu ndĩragĩkwĩra thiĩte studio. Ĩĩ, wathiĩ studio. Ona no wahũrĩrwo thimũ ngĩiguaga. Nĩ mũthuri ũgwĩtwo Karũa. Yes. Tondũ thikũ ici Ngai nĩ ahete kĩheo. O thutha wa mweri ũmwe kana ĩrĩ rĩ, nĩ ndĩra make sure nĩ ndarekereria rwĩmbo rwerũ. Wega ũguo. Ĩĩ, o mweri kana mĩeri ĩrĩ. Njereirwo mũno mĩeri ĩrĩ. Ndirenda kũmenya kana andũ nĩ megũkorwo maiguĩte rũrĩa. Aca. Tondũ nĩ Ngai ũheanaga kĩheo. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ. Actually, kũina rĩ, kũina ti kothi ĩrĩa tũtwaraga ciana. Nĩguo. Ti makanika kana driving. Nĩguo. Nĩ kothi ya Ngai. Ĩ, nĩguo. Ĩĩ, na nĩ kĩũndũ gĩũkaga. Na he maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, rũcinĩ roka kũhanda mbeũ, Nĩguo. ona hwainĩ ndũkahurũkie moko maku, tondũ ũngĩmenya nĩ ĩrĩkũ ĩkamera. Nĩguo kĩrĩ ũhoro wa ma. Mbeũ ĩkoragwo yaku ĩ moko, warĩkia kũmĩthika rĩ, nĩ Ngai ũmĩonaga. Nĩwe ũmenyaga kana nĩ gaciara mahatha, kana nĩ ndutu, kana nĩ ũkagetha. Ũguo kũina o mweri o mweri, kĩu kĩu nĩ kĩra, rĩu ũcio nĩ Ngai wa baba. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ, na e muoyo. Ũcio nĩ Ngai wa baba na e muoyo. Nĩguo. Na ngona nĩ ma tondũ mũthuri ũrĩa wakũnyitire guoko nĩgetha ũkaine rĩ, na githĩ ndũrona ũrĩa ambĩrĩirie. Nani ndiahoririe mwaki ũcio. Ndwahoririe mwaki ũcio. Ĩĩ. Ngai ndangĩkĩaga gũkũrathima. Amen. Ah, kuma hau ũini waku niĩ nĩ ndĩũĩ na kĩndũ kĩrĩa niĩ ũngenagĩria Nĩguo. na no wega kuga haha mĩtambo-inĩ nĩ atĩ wĩra waku ndũũrutaga wĩ wiki. Nĩguo. Nĩ ũnyitaga andũ aingĩ mũno guoko. Nĩguo. Na njĩra nene. Ona he hĩndĩ twagũcukaga, he hĩndĩ tũrarĩ na igongona kũrĩa kwa Anne Msoo. Nĩ ũraririkana? Ĩĩ. Tũragũcukire mũno tũikarĩte thĩ tũrauga atĩrĩrĩ, Ngai ndangĩaga kũrathima Njeri Mbũrũ tondũ wa andũ arĩa makoragwo makũrigicĩirie. Ĩ tondũ ũgagĩkoraga mũndũ ũyũ gwake nĩ kwarĩo kana mwana wake nĩ athoma. Nĩguo. Na ũndũ ũcio ũguo wiki no ũtũme Ngai akũrathime. Amen. Rĩu kwa ihinda-inĩ rĩrĩ Njeri Mbũrũ nĩkĩ areka? Kwa ihinda rĩrĩ rĩ, wa mbere niĩ ngoragwo ndĩ mũhũri wa biacara. Na oho ngoragwo ndĩ mũini. Na ndĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano. Rĩu kĩndũ kĩrĩa rĩu kĩnene mũno na kĩheo gĩakwa na gĩa gũthomera nĩ kĩa ũrigitani. Pass. Niĩ ngoragwo ndĩ mũrigitani. Na kuma kwa Mũkeũ Herbal Clinic. Mũkeũ. Herbal Clinic. I know that. Na niĩ o niĩ ũrona ũguo kambũri. Niĩ ndĩna station ciakwa. I know. Ciaragia Gĩthweri, ikaria Gĩkũyũ, na ikaria Kĩngiriama na Kĩmbokomo. Ĩĩ. Nĩwanyita? Na no nyende tũcigwete. Ĩĩ. Ya mbere ĩrĩa yũĩkaine mũno ĩtagwo Jambu TV. Jambu. Ĩĩ, Jambu TV. Ya kerĩ ĩgetwo Mũkeu TV. Mũkeu TV. Ĩĩ. Ĩyo ĩngĩ ĩgetwo Karĩndĩ TV. Karĩndĩ TV. Ĩĩ, na Jambu FM. Na Jambu FM. Ĩĩ. Ĩĩ. Na icio ci rungu-inĩ rwakwa. Ĩĩ. Nĩ niĩ Ngai ahete oro ũguo tũhũ nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Ĩĩ. Nĩ tondũ njugaga ti kwĩrutanĩria na ti kĩo gĩakwa. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ kwĩna aingĩ mũno marĩ kĩo na matirĩ, kwĩna aingĩ mũno merutanagĩria na matirĩ. Ĩĩ, nĩguo. Koguo nĩ tha cia Ngai tu. Nĩ tha cia Ngai. Ĩĩ. Na no njĩre tũtindĩrĩre haha kidogo. Na no ndĩ maĩ. Maĩ nĩ njũĩ nĩ wendagia. Maĩ Maĩ metagwo atĩa? metagwo Mũkeu Spring Water. Yes, Maĩ Mũkeu. marĩa mahotanĩte thoko-inĩ. Maya nĩmo mehotanĩire Nĩmo thĩinĩ wa thoko. Actually nĩguo. Tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwĩ heho, ũngĩenda nginya kũigua ũrugarĩ ũkundaga maĩ macio ũguo ũgathigina nĩ tondũ wa minerals ciamo. Tondũ nĩ ũhĩgĩrĩire. Nĩ. Wĩ mũtaaramu. Ndũĩ rĩu no nginya ũgĩka maũndũ ona ũgĩthiĩ kũihũria maratathi harĩa no nginya marĩa tũihũragia no nginya ũmenye nĩkĩ ũrathondekera andũ, ndũgathondeke kĩrĩa kĩmenyeretwo nĩ andũ. Ĩĩ nĩguo. Ona no wega gũgĩthondeka wĩra waku kĩndũ kĩrakenia andũ arĩa angĩ. Nĩ tondũ ona nĩ gwagĩthũkire. Ithuĩ rĩu gũkĩrĩ o andũ maratahĩra andũ maĩ gũkũ mĩberethi-inĩ na magapaki. Makapaki. Magapaki. Rĩu rĩ, ũyũ nĩwe Njei Mbũrũ. Original. Original. Ũngĩgacemania na Njei Mbũrũ ũngĩ mũkuhĩ mũtungu. Ũhũre Tondũ mekuo bara marathiĩ kwendia Mekuo ndawa na marĩtwa na makwa. maheni moru. Mũgakora mũndũ ena ngari, arenderia andũ ndawa barabara, akamera nĩwe Njei Mbũrũ. We wahenio henio. Niĩ ndiendagia ndawa barabara. Twĩna thibitarĩ citũ gũkũ Kenya na nja wa Kenya. Nĩ tũgũkwĩra ihinda rĩakinya. Nĩ tũgũkwĩra ihinda rĩakinya. Ũyũ nĩwe Njei Mbũrũ. Na andũ arĩa othe meroragĩra Jambu TV, macambĩki ma Jambu TV, Mũkeu TV na Karĩndĩ TV na Jambu FM, Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. No ũyũ nĩwe mwene, na he gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire njarie mũthuri ũyũ, ndĩmwethe ndĩmũrehe haha, tondũ eroreri nĩ andũ makoragwo marĩ andũ ogĩ, Nĩguo. na nĩ andũ makoragwo me very keen mũno, na wĩ Akĩrĩ mũira wa guo. maũndũ mau, tondũ we Ngai nĩ agĩkũhete mĩtambo mĩingĩ, na nĩ ũhũragĩrwo thimũ, ũkorio atĩrĩrĩ, we ũtũrehagĩra o ahunjia, Nĩguo. ũtũrehagĩra o aheani a irĩra, mwagire gũtũrehera narĩ mũrigitani ũmwe. Nĩ ũranyita? Nĩguo. Nĩkĩo kĩratũmire ngũcarie. Thank you. Ĩĩ, na niĩ ndathiĩ rĩ, Ũmenye ndũngĩrehe mũrigitani wa barabara. Nĩguo. Aca, no nginya wethe mũndũ ũrĩa ũthomeire, akohĩgĩrĩra, mũndũ ũtarĩ na maheni. Nĩguo. Eh, Na mũndũ wĩ harĩa ũngĩmũruta. Na mũndũ wĩ harĩa ũngĩmũruta, tondũ wĩna Na mĩtambo mũndũ ĩno yothe. mwĩtĩkĩrĩku nĩ thirikari. Mũndũ rĩu hau wagweta, nĩ ũranyita, na mũndũ ũguo wauga ũĩ harĩa ũngĩmũruta, tondũ niĩ twĩ ndũgũ nĩ mĩaka 30 rĩu, Jerry Nĩguo. Mbũrũ. Nĩ ũhoro wa ma. Mĩtambo ta ĩno Ngai akũhete, ũira wa Ngai, ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩũra ena mĩtambo ta ĩno. Secondary nĩ gũthoma, ũgathiĩ cukuru. Rĩu rĩrĩa ndĩrakirire, nĩ ndonire nĩ ngũgwetha. Actually, nĩ ndĩragwethaga meciria-inĩ makwa, kũrarĩ we na mũthuri wĩho, mũrata waku mũno, mũrigitani ũgwĩtwo wa tene Mũkũrinũ, githĩ ndwakĩmuona? Ndĩmoĩ. Na rĩrĩa ndĩragĩkũnyitire, ndĩragĩkwĩra no nginya ũke nĩgetha twarĩrie andũ aya. Rĩu rĩ, Jambo TV to ĩrangĩka wega. Mũno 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 mũno. Akĩrĩ we, ndikwenda kuga nĩwe tongoretie, no andũ makĩũĩ. Andũ nĩ moĩ. Ndũĩ wahota kuga nĩwe o gũtuĩke nĩ ndebe ũrehũrĩra. Gũtuĩke nĩ ndebe ũrehũrĩra. Andũ makĩũĩ. Yes. Na nĩ wega ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nyambe njarie na macambĩki maitũ. Nĩ wega tũkanyitanaga o ũguo wĩroragĩra Jambo TV, wĩroragĩre ũyũ. Nĩ wega gũ-support mũndũ ũrĩa ũngĩ gũ-support. Ndirauga atĩ kwĩna TV njũru, no nĩ kũrĩ TV ona ũngĩgeria gũkinyĩra mwena ũkamwona. Ũngĩmũkinyĩra. Ta rĩu niĩ kambũri rĩ, na andũ aingĩ haha nĩ njũĩ, arĩa makĩnjũĩ nĩ moĩ rĩ, niĩ ndiendaga gwĩtwo igongona ngaga gũthiĩ. Niĩ oho nĩ ndeithagĩrĩria andũ arĩa matarĩ ũhoti. Nginya Ta rĩu ciana cia ndigwa. Gwakinya nĩ ta ihinda ta rĩrĩ rĩa thigũkũ, nĩ tũkũhe andũ arĩa marenda thigũkũ thigũkũ. Nĩ tũkũhe andũ akũrũ, nĩ tũkũhe ciana iria itarĩ na mũndũ cirorete igũrũ. Children's home. Na ũndũ ũcio wothe ndiĩkaga nĩgetha Ngai atĩ nĩgetha andũ manyone. Aca. Njĩkaga ũguo nĩgetha Ngai andathime. Ona gũcokeria Ngai ngatho. Tondũ rĩngĩ nĩ ũroraga kũrĩa Ngai akũrutĩte, ũkarigwo nĩkĩ ũngĩhe Ngai. Na tondũ ndwĩtwarĩra Ngai mbia rĩ, ciana ta icio ũgacihe gĩa kũrĩa. Akĩrĩ guo. No ũguo Njei arauga, tondũ kĩnyũthi ndenjaga na no aremwo nĩ kwĩgathĩrĩria mũno wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ mũthuri ũyũ. Niĩ ona ndingĩhota, ona ndingĩhota gũtarĩria, ona ndigwĩciria arũme 10 manyitanĩte no mahote, tondũ rĩngĩ no mahote, no makorwo matirĩ na kĩheo kĩu. Githĩ tiguo? Akĩrĩ guo. Mũkeo TV, githĩ to ĩrakĩruta wĩra wega? Wega mũno. Ĩthiĩte wega mũno. Neno nĩ njũĩ nĩ ya rũthiomi rwa Gĩthweri. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Na nĩ wega hau nĩ nyonaga nĩ weciririe, tondũ wa gũ-consider andũ arĩa mataiguaga rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ. Nĩ ũranyita? Tondũ nĩ ũrakora we nĩ wohetwo kĩheo kĩu, no rĩngĩ mwena-inĩ wao ũgakora gũtirĩ na TV ta ĩno. The same same case gwĩ Karĩndĩ TV. Ĩyo nĩ ya kĩ nĩ ya Ngiriama. Ĩyo nĩ ya Ngiriama. Na Bukomo. Na na kabira iria ci mwena ũcio wa Mombatha na kũu, arĩa mataraigua ruga, arĩa yani nĩ wega kũmahe ruga ya rũrĩmĩ rwao. Ya rũrĩmĩ rwao. Na niĩ nĩ njũĩ ũguo ũguo, niĩ nĩ njũĩ ũguo thiĩte, ũgũkora kwĩna ruga ici ciothe, tondũ githĩ to nginya tũgĩ consider andũ ana kũrĩa Maathai-inĩ? No nginya onao tũmaige No kipaumbele. No nginya tũmaige kipaumbele. Haya, githĩ ndĩragĩtigire ũkĩharĩrĩria Rift Valley, na kũrĩa kwa Chamigemisi, na nĩ njũĩ na nĩ njũĩ soon nĩ ũgũkorwo Ngai ũkĩhingũra. Nĩ aroka. Ngai nĩ aroka. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Mũkeo Spring Water nĩ maĩ marĩa mathondeketwo nĩ mũthuri ũyũ, na nĩ maĩ mega, nĩ tũmahũthĩraga mũno, especially hĩndĩ ĩrĩa twĩna magongona. Kaingĩ J Mbũrũ kana ndagĩtarĩ J Mbũrũ wa Mũkeo Herbal Clinic nĩwe ũtũrehagĩra maĩ. Gũtiramakania nĩ andũ mũigana, maigana atĩa, kana nĩ andũ 1000, kana nĩ andũ 5000, kana nĩ ũrenda maĩ rita 1, kana ũrenda marĩa ma rita 20, kana ũrenda marĩa manini, Nĩ ekũmona. Nĩ ũkũmona Mũkeo Springs Water, na nĩ maĩ mega mũno. Nĩ tũmahũthĩrĩte mũno magongona-inĩ maingĩ marĩa ithuĩ twĩkaga twĩ ta industry. Ũguo no ngwĩhoya mũno na gĩtĩo wĩ hau, nĩ tondũ wa mawega hihi mũthuri J Mbũrũ aneka ũgakena wĩ hau, kana ta ũrĩa akoragwo agĩtũtongoria bũrũri-inĩ na maũndũ ta maya ma TV ta ici. Ũngĩkorwo wĩna igongona o rĩothe, tiga gũthĩnĩka nĩ maĩ. Ĩhĩ, na wega wake wona wamwĩtia maĩ, he gĩcunjĩ kĩrĩa nake arũgamagĩrĩra. Nake nĩguo. Kana ndahenania? Nĩguo, nĩ timahe. Ĩĩ, he gĩcunjĩ kĩrĩa nake arũgamagĩrĩra, ũkarigwo baida ya mũthuri ũyũ nayo nĩ kĩ. Ũguo Mũkeo Springs Water nĩ wega wĩ harĩa arĩ, wĩ harĩa ũrĩ, ona nduka ĩyo ĩ hau ũrĩ, mĩtie wambe No ũnyue. korwo matarĩ mere matwĩtie. Okorwo ũcio wĩ nduka-inĩ ndarĩ nayo rĩ, nduoe namba citũ nginya hau TV-inĩ. Ciheanagwo cia Mũkeũ Spring Water. Yes, ona nĩ ngwenda Uge gũtirĩ maĩ. Ĩ, kana ũkĩhũre namba yakwa nĩgetha he manager wakwa maĩ. 0707 21 0721 640 640 369. 369. Ĩni. Ĩyo rĩu kwanja nĩ namba officially ya ndagĩtarĩ mwenyewe, nĩwe ũkũmĩoya, na no nyende tũheo namba ya obici. Aca, ĩyo tũmahete nĩ ũguo. Nĩ njiganu. Ĩyo tũmũhete rĩ, niĩ ngũkĩmũ connect. Ah, nĩ ũguo. Ĩni. 0721 640 369. 369. Yes. Ũguo andũ arĩa makoretwo makĩenda tũkorwo tũkĩrehe arigitani kana mũrigitani, Ngai witũ nĩ ekĩte wega na tũgakorwo twĩna ndagĩtarĩ Jaibro nĩ wa Mũkeũ Herbal Clinic. Na ũririkane nĩ akwĩra nĩwe CEO, nĩwe ũrũgamĩrĩire TV ta Jambo TV, Mũkeũ TV, Karĩrĩ TV na Jambo FM, na nowe tũthondekeire maĩ mega tũranyua tũgakena ma Mũkeũ Spring Water. Na namba yake ya thimũ nĩ 0721 640 369. Hau nĩ twauma. Nĩguo. Ndagĩtarĩ, Nĩguo. Rĩu rĩ, ũrigitani wokire atĩa thĩinĩ waku? Ah, ũrigitani kambũri, ah, ta ũrĩa ũĩ, niĩ ndarigitanaga Kĩnangobu. Na ngamenya mũno. Na ndawa ici itarĩ cia habo. Kũrĩa Kĩnangobu thibitarĩ itekũgweta marĩtwa. Na nĩ ndarikarire kũu kahinda ka mĩaka 4. Na mĩaka ĩyo ndaikarire rĩ, reke njuge Ngai akĩenda gũkũruta handũ kana akĩenda gũkwambararia rĩ, gũtirĩ njĩra atangĩgera. Ngai no agere njĩra o yothe kambũri nĩgetha ume studio ĩno agũtware harĩa we arenda. Arenda. Ĩĩ. Niĩ nĩ twathire thibitarĩ, tũkĩbanga mũgomo, tũkiuga no nginya tũgome nĩgetha andũ makue, nĩgetha tuongererwo mũcara. Na mbia ti njega we, nĩ itũmaga Nĩma, andũ nĩ morage itũmaga. Marute. Ndaigua waina rwĩmbo haha, ndaigua wauga atĩ mũndũ witaga thakame na moko Ĩtarĩ na mahĩtia. Nona mbia nĩ citũmaga andũ aingĩ mũno maite thakame. Onokorwo ndũkũraga rĩ, no kĩũndũ kĩrĩa ũgwĩka rĩ, gĩkĩrĩte ona mũndũ ũrĩa wa gũtheca kahiũ. Tũkĩbanga mũgomo, na rĩrĩa twabangire mũgomo rĩ, gũgĩtuĩka no nginya tũgome nĩgetha tuongererwo mũcara. Niĩ rĩ, ah, twabanga rĩ, nĩ twarokire wĩra-inĩ o kama kawaida, no rĩu tũtinathiĩ wabici, nĩ tũhingĩte nginya ngĩti. Hagĩũka mũthuri warĩ mũkũrũ, na ti wa rika rĩa baba, nĩ rika rĩa guka. Agĩũka ũguo anyitĩrĩire nda ũguo nĩ tondũ wa ironda cia nda. Agĩũka akiuga, agĩtwĩta anake, "Mũga tũkue nĩ tondũ wa mbeca?" Niĩ tondũ wa tha ciakwa rĩ, ah, ngĩra mũthee, "Reke ũkangwandĩkĩre ndawa, ũthiĩ nduka-inĩ ũgũre." Ngĩmwandĩkĩra nĩgetha athiĩ chemist. Ndamwandĩkĩra rĩ, mũthuri ũcio akiuga ume haha ona takinyũkĩtie makinya 2 rĩ, ndarĩ ndoro-inĩ nĩ kũrũndwo. O we? Ĩni, nĩ aya twĩ nao, aya tũragoma nao. Nĩ tondũ wa ũguo weka? Nĩ tondũ wa ũguo ndeka, tondũ mũthuri ũyũ abatiĩ gũkua nĩgetha tũhaicio ngathĩ. Rĩu we nĩ wehia Ĩni. harĩo? Rĩu harĩ niĩ, rĩu ndikĩrĩ mũndũ mwĩhia, tondũ rĩu nĩ ndauna watho wa ũrĩa tũkwĩranĩte. Mũkũrĩkanĩte. Na rĩu niĩ nĩ tha ndaigua nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ, tondũ ndona mũthuri ũyũ na ciugo iria ahũthĩra rĩ, atĩ mũrenda tũkue nĩ tondũ wa mbeca. Niĩ ngĩona no korwo ndigũthiĩ kũrĩa kũmũrigita rĩ, reke ndĩmwandĩkĩre kĩ, ndĩmwandĩkĩre ndawa. Ĩ tondũ ndawa nĩ ngĩciũĩ cia chemist. Ngĩmwandĩkĩra agĩthiĩ, no ndĩragĩkwĩra mũthuri ũcio, tondũ erirwo athiĩ nginya agetagwo ciugo njũru, athiĩ kwĩhũgũra mbara ĩrĩa ndahũrirwo kambũri, nginya ũmũthĩ ũyũ ndingomaga ũguo ngamĩciria, nginya ngarota nayo. Ĩ, kũhũrwo mbara. Rĩu niĩ ndarĩkia ũguo rĩ, nĩ ndaugire ndigũcoka kũu, ĩ tondũ rĩu ndaririkana atĩ kambũri nĩwe wahũra. Ĩ, ah, ndahũrwo nĩ ũyũ ũngĩ, na nĩ andũ arĩa tũrĩanagĩra nao. Obviously mũtingĩhotana. Ũgwĩciria niĩ na ndĩ mũndũ rĩ, tondũ ndikĩrĩ Ngai rĩ, Nĩguo. Ũgwĩciria andũ acio nĩ tũkũhotana? Mũtingĩhotana. Arĩ njĩra ya kĩũndũ ngaga gwĩka, we akanjĩra ngaga gwĩka. Rĩ rĩngĩ rĩ, ũkore he mũndũ wagera ũrĩa ũngĩ ngero. Na mũndũ mũgĩ rĩ, era Ngai amũteithie. Na akehera. Hau nĩho ndaumire ngĩthiĩ handũ harĩ mũkũrinũ wa warĩ na thukuru ya Habo Limuru harĩa hambĩra, ndiũĩ kana nĩ ũmũĩ. Ndathiĩ he mũkũrinũ ũcio rĩ, ngĩmuonia maratathi makwa, ngĩkĩmwĩra, ngĩkĩmũhe karũgano. Akĩnjĩra, "We ũrĩa ũtakĩrĩ na maũndũ maingĩ na nĩ ũkĩũĩ ũhoro wa ndawa, kĩrĩa kĩna bata no kũruta rĩu meciria ma ndawa iria ũke rĩu he ndawa ici cia habo." Oh. Nona Ĩĩ. rĩu nĩguo ndagĩkire, ngĩgĩikara kuo ta mĩeri 2 kana 3, ĩ tondũ niĩ nĩ ingĩũĩ ũhoro wa kũrigitana. Ĩĩ nĩguo. Ĩ, Ĩĩ. rĩu bata rĩu nĩ kũruta meciria marĩa ma ndawa iria ndĩramenyerete, Ĩĩ. njĩkĩre rĩu ma ndawa ici. Ĩĩ. Ngĩikara kuo kahinda kau, rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie wĩra wa ũrigitani, ngĩgĩa nginya marũa ma habo marĩa mangĩ ndĩ onamo. Ĩĩ, ũrĩ onamo. Ona thibitarĩ-inĩ ciakwa nĩ makoragwo macurĩtio. Ĩĩ. Marĩa mangĩ nĩ macurie Ĩĩ. na maya ma habo nĩ macurie. Yes. Ĩĩ. Ũguo ũcio nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire mĩena yerĩ. Ĩĩ. Yes. Nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire mĩena yerĩ. Ĩĩ, hau nĩho rĩu ndambĩrĩirie gũthiĩ ngĩigaga kũrigitana Yes. na ndawa ici, Ĩĩ. na nginya hau tũkinyĩte kambũri, Ngai witũ nĩ anjĩkĩte wega. Amen. Tondũ nĩ hotete gũkorwo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, Ĩĩ. twĩna kaunti 47. Yes. No kaunti gũtirĩ kaunti ĩtarĩ thibitarĩ, Yeah. tondũ tũtiendaga mũndũ ũrĩa wĩ Embu rĩ athiĩ Kĩrĩnyaga. Ĩĩ. Tũtiendaga mũndũ ũrĩa wĩ Kĩrĩnyaga rĩ Atĩ athiĩ Nyĩrĩ. athiĩ Nyĩrĩ. Twendaga okorwo wĩ Embu rĩ, rigitĩrwo Embu. Yes. Okorwo wĩ Gĩthii rĩ, Rigitĩrwo Gĩthii. rigitĩrwo Gĩthii. Okorwo wĩ Kakamega rĩ, Rigitĩrwo Kakamega. kũu. Rĩu twĩna thibitarĩ ĩmwe ĩmwe 47 iria ci Kenya. Iria ci Kenya. Ĩĩ. Yes. Oho twĩna thibitarĩ kũrĩa handũ hegwĩtwo Dodoma, kũu nĩ nja wa Tanzania, nĩ nja wa Kenya. Ĩĩ. Tanzania. Tanzania. Twĩna thibitarĩ Dodoma taũni, twĩna thibitarĩ kũrĩa Mwanza taũni, na ndĩna thibitarĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Dar es Salaam. Ĩĩ, ndĩna thibitarĩ 3. 3. Ĩĩ, na nĩ ũgũkoretwo wanjũria ũhoro wa mũthuri mũrata witũ, ndakwĩra Ĩĩ, e ĩĩ. Dar es Salaam handũ hetagwo Mbagara, o hau stage-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Elija Mwerũ. Ĩĩ. Yes. E hau. E hau. Nĩ ndĩmũkoraga rĩrĩa ndathiĩ kũrigitana, na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Amen. Tondũ ũkona thibitarĩ 50, Hi. andũ arĩa wandĩkĩte na arĩa marahũna kũgerera harĩ we nĩ wa andũ aingĩ. Nĩ wa andũ Tondũ aingĩ. ũmenye niĩ itegũtara niĩ na manager Ĩĩ. na itegũtara ndereba, Ĩĩ. andũ arĩa me thibitarĩ icio rĩ, kwĩna mandagĩtarĩ, kwĩna mũndũ wa gũthambia, Ĩĩ. kwĩna secretary. Yes. Nona Yes. andũ acio othe mararĩa kũgerera niĩ. Yes. Nona Ĩĩ. kũu guothe. Yes. Eh, na rĩu niĩ na niĩ na manager wakwa, Na manager waku. na ndereba. Na to add on that, thibitarĩ ici 50 rĩ, andũ aya mararĩa kũgerera we rĩ, ngwĩciria aingĩ ao nĩ aciari. Gũtakĩrĩ mũndũ ũtarĩ na mũtumia na Na ciana. na ciana. Na ciana. Na mũthuri na ciana. Yes. Ĩĩ. Ũgakĩona rĩu rĩ, githĩ ti Ngai ũkĩrutĩte wĩra Nĩ mũnene? Ngai ũrutĩte wĩra atĩ ũcio. atĩ andũ acio othe nĩ mararĩa na makanyua, Ĩĩ. na ciana ciao igathoma. Nĩguo. Nĩkĩ kĩngĩgiria Ngai agĩkũrathime? Nĩ gũtirĩ kĩgiria. Tondũ ũgĩ ũcio Ngai nĩ amenyire ngũhe imbũrũ. Nĩguo. Tondũ ndahe ũyũ, Ĩĩ. arĩrĩage e wiki. Nĩguo. Kaunti ciothe Nĩguo. Bũrũri-inĩ wa Kenya. Tondũ nĩgetha mũndũ ndakae kuga atĩ aregete gũthiĩ kũrigitwo tondũ Njaimboru e Nairobi. Very true. Ĩĩ, kũndũ kũrĩa tũigĩte thibitarĩ 2 kaunti ĩmwe nĩ Kawangware, nĩ Nairobi, tũkaiga Kawangware na tũkaiga Nairobi town. Nairobi town. Kũu nokuo tũigĩte kaunti 2, kaunti ĩmwe thibitarĩ 2. Thibitarĩ 2. Ĩĩ. Na no nyende mwĩroreri o hau, ũgĩkorwo wĩ kũu ũrĩ na no wende ndagĩtarĩ oke kwanyu aige thibitarĩ. Ĩĩ, haha nĩ ndĩrahũra marebe on behalf ya mwĩroreri. Namba ya ndagĩtarĩ nĩ twamĩheana hau, hũra na namba ya ndagĩtarĩ ndoyagwo nĩ secretary. Nĩ niĩ njoyaga. Nĩwe woyaga na ndĩrĩraga merĩ kwanja hau nĩho hatũmaga ũngenie. Thengio. Ĩĩ. Niĩ nĩ hũragĩrwo thimũ gũkũ, ũkaigua mũndũ anjũria ona angĩ mũgakararania nao na nĩwe, ngamwĩra ĩĩ nĩ niĩ. Wĩ nĩ ngamũria nĩkĩ, tondũ andũ aingĩ matioyaga thimũ. Nĩguo. Rĩu ona woete arona tarĩ Tarĩ kĩama. Tarĩ kĩama kana tarĩ kũmũhenia ũramũhenia. Ũguo ũngĩkorwo wĩ hau ũrĩ na no wende ndagĩtarĩ amũigĩre thibitarĩ kwanyu, hũra namba ĩyo. Njĩta. Ĩmwĩte, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wĩ wake, na nĩguo wĩra no ũkorwo wĩ Mũrang'a taũni na rĩngĩ thibitarĩ ĩyo ĩigĩtwo Mũrang'a. Na rĩngĩ wĩna kũu thĩinĩ. Na rĩngĩ wĩna kũu thĩinĩ, no wende na kũu kũgĩe na thibitarĩ ya Mũkeo Herbal Clinic, no thimũ ĩyo kũhũra, no ũkorwo wĩ Nyĩrĩ, no ũkorwo wĩ Kakamega, wĩ Webuye. Ĩĩ, na no wende thibitarĩ ya Mũkeo Herbal Clinic ĩkorwo kwanyu, hũra namba ĩyo. Kuma hau he kĩũria kĩngĩ ingĩenda gũkũria, Nĩ na nĩ very important. Ũhoro ũkoniĩ ndawa ici rĩu cia habo. Nĩguo. Tondũ mandagĩtarĩ nĩ maingĩhĩte mũno. Nĩguo. Na ũngĩririkana harĩa kĩambĩrĩria nĩ ũiguire ndauga atĩrĩrĩ, ngĩetha mũrigitani rĩ, meciria makwa matirarĩ andũ atatũ. Wa mbere ararĩ we, tondũ niĩ nĩ njũĩ biũ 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 nĩ ũthondekanaga. Nĩguo. Na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩiga thibitarĩ icio ciothe kaunti 47 hatarĩ ũndũ. Yeni nĩ ũranyita. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, andũ nĩ marwarire mũno ndagĩtarĩ. Nĩguo. Andũ nĩ marwarĩte na njĩra nene. Nĩguo. Na ũgakoraga ona mũndũ ũngĩ nĩ tuge kwa mfano rĩngĩ ta mĩrimũ ĩno ũraigua ya diabetes, pressure, mĩrimũ ĩyo, ũgakoraga rĩngĩ mũndũ ma nĩ arwarire, athiĩte ndira igatoga, kũrĩ mendetie nginya mĩgũnda ĩgathira, kũrĩ mũndũ wendetie kagombe gake. Nĩguo. Rĩu ndarĩ kĩndũ na ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra. Akorwo nĩ akũigua na nĩ arenda ndawa kuma gũkũ kwa Mũkĩo Herbal Clinic. Nĩguo. Na akorwo rĩngĩ ona ndarĩ ona ndururu, no ti kuga atĩ ndakona. Nĩguo. Ndĩrenda kwamba kwaria ũhoro wa andũ arĩa mena ũhoti. Nĩguo. Ndĩrenda kwamba kwaria ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti. Nĩguo. Mũndũ ta ũcio mũmũteithagia atĩa, tondũ arwaru nĩ marwarĩte no matirĩ na ũhoti? Ta reke njambe o kĩũria kĩu rĩ, ta he ũndũ tũkwaragia nawe wa mũndũ wĩ kũrĩa UK. Yes. Ndĩratũmĩire Na wanyonia ndawa. marithiti. Ndakwĩra mũndũ ũcio tũrekania nake atĩa? Wanjĩra atĩ augĩte Akenya nĩ mahenanagia. nĩ maratunyana mũno. Nĩ maratunyana mũno. Yes. Ndakwĩra ndĩrekire atĩa? Wanjĩra atĩrĩrĩ, ũramwĩrire atĩrĩrĩ, rĩu we rĩ, agĩgũ trust we. Wambe ũmũtũmĩre ndawa. Wona ciakinya rĩ, andĩhe. Akũrĩhe. Ndakambe kũrĩha. Na ndinamwĩra nĩ rĩ. Aca. Niĩ ndĩramwĩrire either ũgũtũmĩra ndawa cikũhonie, niĩ ũkandĩha cia kũhonia. Arĩ na mũrimũ wa cukari. Yes. Nĩ mũtumia. Yes. Augĩte hi Akenya nĩ tũraga kũmwĩtĩkia na njĩra nene mũno. Nĩwona? Na nĩguo nĩ kwagĩire andũ a maheni. Nĩgũthiĩte Tondũ ũguo. handũ hothe kambũri, handũ hothe hena original. Yes. Hatiagaga photocopy. Hatiagaga photocopy. Ndũkaga photocopy handũ hothe hena original. Nĩguo. Ona ũgĩkora tũmbũri tũngĩ gũkũ ũguo mĩtandao-inĩ. Tũtikĩrĩ tũingĩ. Tũkambũri. Ĩni. Ĩni twĩho. Na tuothe rĩ. Nĩ tondũ hena kĩ? Hena original. Hena original. By the way. Rĩu rĩ, niĩ wa mbere nĩ heaga mũndũ ndawa. Kĩndũ kĩrĩa kĩa bata rĩ, nĩ amenye ona ni ndawa ici ciumĩte thogora. Kaba njĩre tũrĩkanĩre ahona, agoka nĩguo akarĩha. Kana harĩa kuonera mbia kũringana na ũrĩa tũkũiguithania. Tondũ ndingĩtĩkĩra kambũri we woka wĩ mũrwaru, njoke na niĩ ngũthinĩkanie. Ona Ngai e matu-inĩ ndangĩrathima wĩra wa moko makwa. No korwo woka wĩ mũrwaru rĩ, na ũnjĩre ndũrĩ na mbia rĩ, tondũ nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩkaga, ti atĩ ndĩraugĩra ũguo haha mĩtambo-inĩ rĩ, nĩ ũndũ njĩkaga rĩ, nĩ woka wĩ mũrwaru na wĩ mũira atĩ we ndũrĩ wa roho wa gũtunyana rĩ, ũnjĩre ngonera mbia hana na ũhe, tondũ nao andũ nĩ mathũkire makwĩraga nĩo mathũkĩirie arĩa ega. Nona tondũ mũndũ ũcio aroka na wara, oke akwĩre atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũgũthondeka na nĩ ngakũrĩha. Niĩ ndingĩaga gũgũthondeka. Ndũngĩaga gũthondeka mũndũ. Tondũ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, nĩ Ngai ũrathimaga, na nĩ Ngai ũhete kĩheo gĩkĩ, na aheire akĩima andũ aingĩ. Nĩguo. Nĩ ma tondũ nĩ andũ aingĩ, tondũ tũtikĩrĩ mandagĩtarĩ ithuĩ. Haya, ona ũmenye ona kũrĩa angĩ mena kĩheo kĩu. Nĩguo. No matirĩ na fedha ĩyo. Nĩguo. Ya gũkorwo atĩ bũrũri-inĩ wothe rĩ, Nĩguo. nĩ mekũiga thibitarĩ. Nĩguo. Ngwĩciria hau mwĩroreri nĩ wanyita wega, no ũkorwo wĩ hau na wĩna thĩna wa mwĩrĩ, no thimũ ĩno ũhũraga ũgatarĩria ndagĩtarĩ thĩna waku nĩ ũrĩkũ. No ũkorwo wĩ hau hihi na ndũrĩ na ũhoti wa kũrĩha ndawa ta ĩyo, na ndagĩtarĩ ndangĩkwĩrorera ũkue kana ũturwo. So long as we nĩ ũkũhota kũrĩha ndawa ĩyo warĩkia kũmĩhũthĩra rĩ, tiga gũturwo rĩngĩ, hũrĩra ndagĩtarĩ thimũ. Na angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũrwaru na wĩna ũhoti wa kũgũra ndawa, ũmĩhũthĩre nĩgetha ũhone, tiga gũkomba. Ĩ kana nĩ atĩa? Nĩguo, nĩ tiga gũkomba. No njũrie kĩũria kĩngĩ. Wa mbere ndĩ mũkenu mũno nĩ tondũ wa ũguo woka njokere rĩngĩ. Nĩguo. Ta rĩu rĩ, twĩna 47 Mũkĩu Herbal Clinic bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩguo. Nĩguo. Na kũrĩa nĩ andũ ũigĩte. Nĩguo. Ĩtiguo? Nĩguo. Kaingĩ ũkoragwo gũkũ Nairobi. Ona nĩ thiaga guothe. Nĩ ũthiaga guothe. Nĩ thiaga guothe. No ũgakora rĩngĩ ta rĩngĩ mweri-inĩ ũrathira ũtakinyĩte kũrĩa wambĩrĩirie. Ĩtiguo? Nĩguo. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda rĩrĩ, kana nĩ kũrĩ mũndũ ũrwarĩire mũciĩ. Nĩ ũranyita? Na rĩngĩ nĩ arenda No wende ũthiĩ ũmuone. Nĩguo. Nĩũranyita? No nĩ kũrĩ andũ mendaga reke niĩ ngwenda ndagĩtarĩ mwenyewe oke. Nĩguo. Kana angorwo ndũgũthiĩ gwake rĩ, angorwo nĩ Kakamega rĩ, nyenda kũmenya mũthenya ũrĩa ũrathiĩ. Nĩguo. Nĩ ũmonaga o enyewe? Ĩni mũno. Wa mbere nĩ tũ thibitarĩ icio ciothe rĩ, niĩ gũtirĩ ona ĩmwe itakinyithangagia makinya, na nditũmaga ndawa mũndũ atarĩ mũthime. Ndawa ĩrĩa tu njĩtĩkĩrĩtie gũtũmĩra mũndũ no andũ arĩa me nja wa Kenya, na ĩkorwo nĩ ya mũrimũ wa cukari kũngĩhotekeka. Nĩũĩ nĩkĩ kambũri? Tondũ wa mbere mũrimũ wa cukari nĩ ũrahota gwĩthima wĩna macini yaku, no mĩrimũ ĩno ĩngĩ andũ aingĩ matirĩ na macini ciao, matiũĩ, matingĩhota. No korwo mũndũ e nja wa Kenya, toguo ũraigua mũtumia ta ũcio ndĩratũmagĩra UK, ũcio ũraugaga we anjambe ndĩmũtũmĩre mũrigo tondũ nĩ atunyĩtwo Mũtunye mũno mũno. Kenya. Nĩwona? Na niĩ ndĩramũtũmĩra nĩ tondũ UK nĩ njũĩ tũgĩtũmaga ona mũrigo wa mũndũ ũgakinya, ona Canada, ona kũu kũngĩ guothe nĩ tũgĩtũmaga. Nĩ ngũgũtũmĩra tondũ okorwo wĩna mũrimũ wa cukari, tũrigitaga na mĩeri 3, na ndawa ndũmagĩra mũndũ na ĩgakinya. Aya angĩ gũkũ nĩ megũka na ndĩmone. No mone. Na ithuĩ ti wega ũguo mũno. Nĩni. Na kwĩhokeka wega mũno. Na nĩ njũĩ, na nĩ, ũkĩandĩka mũndũ rĩ, nyambe njũrie haha rĩ, tondũ kaunti ici 47 rĩ, approximately thibitarĩ ĩkoragwo na aruti a wĩra ta igana? Kumana. Kumana. Andũ aya githĩ to nginya mũndũ oke ena experience ya wĩra ũyũ? Kwĩ mũndũ rĩngĩ ta rĩu mũndũ ta secretary rĩ. Secretary Ũcio ũcio nĩ no akorwo na gĩthomo gĩake. Ũcio nĩ akorwo na gĩthomo gĩake. Mũndũ wa gũthambia rĩ, ena gĩthomo gĩake. Rĩu ndagĩtarĩ rĩu Na nĩwe. mandagĩtarĩ rĩ, othe gũtikĩrĩ ũtakĩrĩ na gĩthomo gĩkĩ. Which is good. Nginya mũndũ wa gũthima, ndũĩ ndũngĩũka gũgĩthima ũtakĩũĩ ũhoro wa macini. Ndũngĩũka gũthima. Nĩ wega kũũria ũguo nĩ ũndũ wa mwĩroreri, nĩgetha tũga clarify hau. Na kĩũria kĩngĩ bado ingĩenda gũkũria nĩ rĩrĩ. Ta rĩu kwĩna mwanake wĩ haha. Nĩguo. Kana mũirĩtu wĩ haha. Nĩguo. Na rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ, nĩ kũrĩ andũ, nĩ kũrĩ mũndũ wĩ passion ya ũrigitani. Na rĩngĩ endaga tu gũkorwo e mũrigitani wa habo. Nĩguo. No ndoĩ angĩambĩrĩria ha na angĩrĩkĩrĩria ha. Na rĩngĩ nĩ mũthomu gĩthomo gĩa karamu. Nĩguo. Nĩ mũbundithanagia, nĩ mũrutanaga. Aca, ithuĩ tũtirutanaga ũhoro wa ndawa. Aca, ithuĩ tũtirutanaga. Nĩ ũthiĩ ũthome na nakũu. We thiĩ ũthome ũke na maratathi maku. Thiĩ we thiĩ kũrĩa kwagĩrĩire ũke na maratathi maku. Ithuĩ ndũigua kĩũria kĩu nĩ kĩega. Na gũtirĩ ũndũ mũngĩka mũgĩe na mũkeo hub school. Aca, ĩyo ndibangĩte. Tondũ nĩ wega gwĩka kĩndũ kĩrĩa we ũbangĩte. Nĩ wega gwĩka kĩndũ kĩrĩa we ũbangĩte. Ĩyo ndibangĩte, ona ndiharĩrĩirie. Ona ndũharĩrĩirie. Koguo ti ũndũ ndĩna idea naguo. Ũguo ũngĩkaharĩrie kana ũgĩe na idea nĩ ũkandikana nĩ kambũri waririe ũhoro ũyũ. Na ti na ihenya. Na ti na ihenya. Tondũ ndibangĩte ũndũ ũcio. Ndũbangĩte ũndũ ũcio. Tondũ mathukuru maya mangĩ rĩ, maya mangĩ nĩ tũgĩkoragwo na ta rĩu ma media, macio meho. Ma media meho, ma shooting na kĩ maũndũ maya mothe Video. ma kamera ta ũguo mũthuri ũyũ areka, macio twĩ namo. Nona? Mwĩna cukuru? Twĩna cukuru. No gwakinya nĩ mau ma morigitani rĩ, nĩ abuate maũndũ marĩa ma thirikari. Makinya. Rĩu oke rĩu na marũa. Tũkũhe wĩra. Tũkũhe wĩra. Ũguo nginya ũhoro wa mĩoere ya video nĩ mũrarutana? Ĩyo nĩ tũrutanaga. Ona andũ arĩa mathomera na kũu mũndũ aga internship kũrĩa gũthiĩ gwĩkĩra nĩ oke gwitũ. Haiya. Ta rĩu no ndikwenda gũkĩgathĩrĩria haha ĩ. Icio nĩ tũrĩaria tũtarĩ mĩtambo-inĩ. No mũndũ nĩ oke gwitũ. Nĩ oke. No rĩmwe nĩ nemagwo nĩ kwaria tondũ kwahota gũgũtuĩka nĩ ndebe ndĩrehũrĩra. Nĩ ndebe. Nĩkĩo waigua ndauga icio ndikwarĩria haha. Tondũ gũgũtuĩka nĩ ndebe ndĩrehũrĩra. Nĩ mwĩgano. No nĩ reality. Ĩyo nĩ reality tondũ ndagĩtarĩ nĩwe wĩna cukuru ĩyo. Na no ũkorwo hau he mwana wendete mwere wa video. Nĩguo. Nĩ endete tu kuoya video. Angĩkorwo ndagĩtarĩ e haha rĩ, na kwĩna cukuru ĩyo ya gũbundithania kuoya video rĩ, ndũmũhũrĩre thimũ. Anake aingĩ nĩ marĩkĩtie macukuru. Ciana citũ nĩ ciahĩtũkire rĩngĩ ikĩaga Ikĩaga mbeca cia mawĩra. Mawĩra ma gũthiĩ na mawĩra, makĩaga rĩngĩ mbeca cia gũthiĩ na mbere. Na no ũkorwo no ũhote kũgũra kamera. Mwana ũcio, Nĩwona andũ arĩa mekĩire internship gwitũ. Ndigwĩciria he mũndũ tũheaga iratathi na akahũrwo mũhũri wa njambo arĩa athiĩ ũria handũ wĩra akaga kwandĩkwo. Kwandĩkwo. Kũringana nĩkĩ tũmathomithagia. Igue. Ĩĩ. Athiaga o iratathi rĩu tu mũndũ kora nĩ Jambo TV ĩ na tondũ nĩ araiguĩte ũngĩ kĩgũtuĩka ugimĩte Jambo TV rĩ, athiaga anetwo wĩra. Athiaga anengeretwo wĩra. Ĩĩ, tondũ nĩ aramenyeka ti kwega. Ĩĩ, ti kwega. Ĩĩ. Exactly, ti kwega. Na ũndũ ũcio niĩ no ndĩũhũre mũhũri niĩ ndĩ ta kambũri, tondũ ndĩrĩ ona experience ya wĩra ũyũ mĩaka mĩingĩ. Ũguo ũraigua ndagĩtarĩ tũkiuga haha mĩaka 30 ti mĩnini. Nĩguo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ arauga ũhoro wa mwana okĩte agathoma akahũrwo mũhũri nĩ Jambo TV athiĩte gwetha handũ wĩra, na nĩ ngũririkana hĩndĩ ndaiguire ũkiuga ona rĩngĩ mangĩkorwo marĩ me ciana ta 20 nĩ wĩrutagĩra atano we ũkamethera wĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona twĩkaga atĩrĩrĩ, wona mũndũ oka gwitũ athomera na kana oka internship gwitũ rĩ, nĩ tũgeragia mũno. Ta rĩu kambũri ithe ndũrĩ na studio. Yes. Na ndũĩ ndũngĩkĩruta wĩra wothe. Ndũngĩruta. Ndũngĩruta wothe. Harĩ o ũndũ ũtangĩmenya. Ĩĩ. Ta rĩu rĩrĩ ndũraria haha. Ĩĩ. Nĩ ũrĩkĩoya kamera harĩa. Ndingĩyoya. Nĩ ũkwĩhũra mbica. Ndingĩhũra. Ta rĩu haha ndĩrona wĩna andũ atatũ. Yes. Andũ erĩ a kamera Yes. na ũmwe wa mbica. Yes. Nĩwona? Na editing. Na, ona rĩu tigana nacio tũtarona. Rĩu aya Tũraria rĩu me ũhoro wa haha. arĩa me haha. Yes. Ĩ, arĩa mwĩroreri maratũma ũtuone. Ũrĩa niĩ itangĩ- Hena ũrĩa wĩ haha wĩra wake arakoma nginya buro-inĩ Ĩĩ. kũhũra mbica. Ĩĩ. Nĩwona? Yes. Na andũ acio ndũngĩhota gwĩka atĩ ndũngĩhota kũruta wĩra Ndũngĩhota ũcio. kũruta wĩra Koguo ũcio. mũndũ nĩ oke okorwo nĩ agĩte gwa gũthiĩ internship, Yes. na nĩ tũkũmũhe internship, Yes. na maũndũ make moke wega, ũndũ ũcio arenda kũmenya nĩ tũkũmũteithia, kana we nĩwe wĩtũmĩte kana atũmĩtwo nĩ thukuru, nĩ tũkũmũteithia. Ona kana atũmĩtwo nĩ mũciari. Ĩĩ. Na no wega kwa ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ nĩ hĩndĩ tũrathiĩ thigũkũ nĩgetha twambĩrĩrie mwaka, reke mwana atige gũikara mũciĩ. Ĩĩ, hũra thimũ, na thimũ ĩyo ĩoyagwo nĩ ndagĩtarĩ mwenyewe J Mbũrũ kuma Mũkeo Herbal Clinic nĩ 0721 64 03 69. Tiga kũreka mwana aikare mũciĩ, mwana wa mwanake acerage na rika rĩrĩa rĩragucia bangi kũu na macohi, tiga gwĩtĩkĩra. Na he kaũndũ kangĩ na nĩ ngwenda ndagĩtarĩ arie ũhoro wako, tondũ ndanathi kuo Jambo TV na ngakora rĩrĩa maikarĩtie anake acio thĩ na airĩtu acio nĩ mabundithagio maũndũ maingĩ. Rĩu niĩ nĩ ndĩmoĩ, ndĩramũria ndĩroria ndagĩtarĩ ciũria on behalf yaku. Nĩ ũkoraga nginya kwĩna mũndũ ũrĩa ũigĩtwo wa kwaragĩria anake acio na airĩtu acio counseling, atĩ mwanake bangi ti njega, njohi ti njega. Nĩ ũrutaga mawĩra maingĩ mũno andũ Nĩguo. matoĩ. Atĩ mũndũ ũcio agĩthiĩ kwa kũrutwo kuoya kamera ĩyo oyage, nĩ ambĩte akaheo ndagĩka 30 cia kwarĩrio. Ĩĩ, akorwo nĩ mũirĩtu akerwo gũkũ gũikaragwo ũũ, no no to gũthiĩ aingĩrĩte o kĩrathi gĩa kamera. Na gũthiĩ na mĩtugo ĩno ti mĩega, Yes. ũgerere mĩtugo-inĩ ĩno. Ũgerere mĩtugo-inĩ ĩno. Ũguo nĩ ndĩrakena mũno hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ haha, tondũ ciana nyingĩ nĩ cionete ũtheri through ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa Jambo TV. Nĩ ngũririkana hĩndĩ kũrarĩ na kĩheo mũthuri ũyũ araheagwo, ona gũtuĩka hau hau ndwangenirie tondũ nĩ waregire ũndũ ũcio ũmemerekio. Ndiendaga kwĩhũrĩra ndebe. Tondũ kũrĩ aciari makũgũrire kĩheo. Ndiendaga kwĩhũrĩra ndebe. Na ngĩkena mũno nĩ aciari acio. Ngai witũ amũrathime mũno, tondũ ndũrĩ wona ũndũ wa magegania. Ũngiugĩrwo ngemi nĩ atumia na makene na marĩre na gĩkeno Nĩguo, kĩega, nĩguo. Ngai nĩ akũrathimaga. Nĩguo. Tiga gũthaka na aciari megũkinya o 70 maumĩte na njĩra magoka hururu, magoka gũgũ surprise nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩkĩte wega. Nĩ kĩama kĩa Ngai. Githĩ ti kĩama kĩa Nĩ Ngai? kĩama kĩa Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩu nĩ kĩheo, kĩu nĩ kĩama kĩnene mũno na kĩrathimo kĩa Ngai, atĩ twakũrehera kĩheo nĩ ũndũ wa ciana citũ, ciana makĩria ma 300. Ĩĩ. Mena kothi ciao, ona ngorwo ti othe makĩonete mawĩra, angĩ nĩ ndagĩtarĩ ũmandĩkĩte. Ũguo niĩ no hoe mũno, ĩĩ, tũtigetĩkĩre kuoerwo mathĩgĩ. Nĩguo. Ĩĩ, twĩtĩkĩre gũkenererwo. Ĩĩ, nĩguo. Nĩgetha tuone kĩrathimo kĩa Ngai. Nĩguo. Tũkĩrĩkia, he kanyamũ ndonete Facebook. Nĩgatũmire theke mũno kanyamũ kau. Gatũmire theke. Atĩ we nĩwe mwene Jambo, we nĩwe presenter, we nĩwe Mũtangathi. mũtangathi, we nĩwe mũini, Reporter. we nĩwe reporter. Niĩ nĩ niĩ cehe. We nĩwe We nĩwe cehe. Niĩ nĩ niĩ niĩ nĩ niĩ mwene thero na no niĩ na OCS nowe OCS na no niĩ mũhabucu. Na nowe mahabusu, na nowe ũrehaga irio cia mahabusu, na nowe jaji, na nowe ũtuanagĩra. Nĩ ũrathikĩrĩria na mũndũ ũrĩa wandĩkire kanyamũ kau rĩ, niĩ ona ndieciririe rĩu ũhoro wa ũguo, tondũ nĩ ngiũĩ mĩrutĩre ya wĩra. Rĩu niĩ ndeciririe ũhoro wa mũndũ ũcio ũrĩa wandĩkire kanyamũ kau, na mũndũ ũcio korwo no kũhotekeke rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gwethwo aheo wĩra Jambo TV, nĩgetha oke one gĩtũmi kĩa wĩra ũcio na kĩene kĩa wĩra ũcio we ũrutaga. Na ngĩona atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njuge ũguo, ngwĩciria Ngai nĩwe wendaga andũ makũmenye wega. Nĩ ũranyita? Ĩĩ, nĩguo. Na andũ mamenye atĩrĩrĩ, arĩa moĩ nĩ ũrũgamĩrĩire maũndũ maya mothe, gĩtũmi. Ngwĩrire atĩrĩrĩ hau kabere, gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera akĩenda gũkũrathima. Ĩĩ, nĩguo. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, kambũri, tondũ nĩ njũĩ ndũkĩrigĩtwo nĩ maandĩko ma Ngai, ona ũngĩkorwo wĩigĩte ũrĩrĩ waku kwa ngoma, harĩa hariku, Ngai okaga akenda gũkũhonokia, agakũruta, agakũrehe haha ũtheri-inĩ. Wĩigĩte ũrĩrĩ waku kwa ngoma, na Ngai no ahũthĩre njĩra o yothe angĩenda kũhũthĩra nĩgetha Oke akũrute kuo. Akũrute kũrĩa kwa ngoma. Na kũrĩa ũroneka ta ũtarĩ kĩene, na kũu ũroneka ta ũrĩ kuo nyararĩirwo, Ngai no agere njĩra oro yothe. Ĩ, no ahũthĩre mũndũ kana kĩndũ. Kana kĩndũ. Actually, na maandĩko macio maugaga kwara, kwara ũngĩkorwo warĩte, kwara nĩ mũndũ nĩ e mũciĩ. Ũtandĩkĩte. E mũciĩ. Ĩ, na akehurũkĩra. Ĩĩ, ndarĩ kũu nĩ kuo. Ĩĩ. Wĩcirĩtie nĩ kuo Ngai no oke akũrute kũu. Akũrute kuo. Na no njokie kĩũria, no njokie kĩũria kĩu kĩorĩtwo haha on behalf ya ndagĩtarĩ, kũringana na mĩaka ĩrĩa tũtũranĩtie na ndagĩtarĩ, na kũringana na wĩra ũyũ wothe mũraigua ndagĩtarĩ akĩaria haha, akĩwambĩrĩria tũrĩ o nake. Na niĩ nĩ ndirikanaga biũ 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 ndagĩtarĩ na wathiaga nginya house to house. Ĩ, nginya kũndũ thoko-inĩ ũkamakora. Nũ mũrwaru, nũ wĩna gas, nũ wĩna pressure, ke ndawa ĩno. Nĩ wateng'eraga mũno, nĩ wahũmaga mũno, nĩ wanogaga mũno, na ngwĩciria ona kũrĩa twakomaga rĩrĩa twathiĩ nja, we nĩwe wokĩraga mbere ya andũ arĩa angĩ othe. Githĩ tiguo? Nĩguo. Na ndwendaga kuona nginya kanyamũ kagwĩte, nĩ woyaga, ndũreterera nginya mwanake ũrĩa wandĩkĩte hau oe. Ũguo ona hĩndĩ ĩrĩa ũraruta mawĩra maya mothe, niĩ nĩ ngoragwo ngĩmenya haha nĩ kuona aronire nĩ hekũgwa, aramenya reke ndeng'ere njĩke atĩa. Ndũĩ, reke ngwĩre, ũngĩthiĩ kwĩ mũtumia waku ũkore akĩruga rĩ, no weterere wone ngima ĩgĩcura hau tondũ nĩ athiĩ kũgĩra kĩndũ riko? Mũtu wa cura kĩrĩ we wĩna hathara. Githĩ tiwe wĩna hathara tondũ nĩwe tondũ ũragũrire? Ũgũraga mũtu. Ndũkime. Akĩrĩ ciaku na nĩwe ũrarugĩrwo. Ĩĩ, nĩguo. Ndũkime. Nĩguo. Akĩrĩ we ũrarugĩrwo. Nĩwe ũrarugĩrwo. No ũyũ ũrarugĩra rĩ, ũyũ ũrĩa ũrateithia gũkima rĩ, nĩ waũ? Nĩ thetwa waku. No waku. Koguo irio ngima nĩ yaku na mũrugi Mũkimi nĩ nĩ waku. Koguo kima. Na nda nĩ yaku. Niĩ njũragia atĩrĩrĩ, kambũri, na nĩ wega njũrie andũ aya, nĩ kĩĩ gĩtũmaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ areka wega ndonagwo? Mũtingĩandĩka mawega ma mũndũ. Ta rĩu thaa ici rĩ, niĩ ndĩna makĩria ma ciana 37 iria ũthomithagia. Nona ciana thomithĩtie cigathiĩ mathukuru, ngai thomithi kuma thĩ nginya university. Cigathiĩ university, niĩ ngoka ngaciethera mawĩra, no mũndũ ũcio na ti mwana witũ, ti mwana wa famĩlĩ itũ. Ona angĩ ndũmoĩ. Nona ti mwana wa tata kana wa mama kana wa famĩlĩ itũ, ni mũndũ ngamũruta ona kũu nĩgetha Ngai andathime. Ona ũngĩ ndũĩ kwao. No, ona ndiũĩ nĩ kũ. Nĩwona no gũthiĩ ngũthiĩ ngathiĩ ngabuata background yao. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ akaga kuona mawega ta maya monaga o ũrĩa mũndũ Maũru. Angĩaria maũru ma mũndũ ndangĩthondeka? Ndĩroririe mũndũ tĩrĩrĩ, na no wega onawe ngũrie, nĩkĩ gĩtũmaga kambũri ta rĩu ũguo tũrarĩanĩra haha, ta rĩu ũguo tũrarĩanĩra, no ta ũguo tũratheka, ndakora wĩna thĩna ndingĩkũhe 2,000 ciakwa, no wakua nĩ ngoka heane 5,000? Wakua ngoka heana cigana kana 20,000 ndeganithie, no rĩrĩa wĩ muoyo rĩ, ndirakũhe. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ mone o maũru ma mũndũ no matingĩona mawega? Andũ aitũ, okorwo nĩ ciana ta icio niĩ ndĩithomithagia. Ngacoka ngatigĩrĩra mwana ũcio nĩ andĩkwo wĩra. Ĩĩ, nĩguo. Nigetha tondũ ndamwandĩka gwakwa gũgũtuĩka atĩ ndĩna kipendeleo tondũ nĩ ndĩramũthomithirie, ngamũtwara okorwo nĩ bengi, okorwo athomeire maũndũ ma bengi, okorwo nĩ warimũ, ngatigĩrĩra nĩ anyitwo nĩ warimũ guoko, ũrĩa wathomera thibitarĩ, tondũ matingĩkĩiganĩra kwa habo othe kwa mũkeu, tondũ angĩ matirenda kwa habo, na ndũngĩgirĩrĩria mwana kĩrĩa arenda atuĩke kĩo, ũkamũtwara ũkamwandĩkithia thibitarĩ-inĩ. Nginya kwa youth service. Karĩ ũndũ ũrĩkũ mwega ũcio ũkĩrĩtie ũcio? Nĩgetha Ngai akũrathime. Ĩ tondũ ndiĩkaga maũndũ maya nĩgetha ndĩyonanie, nĩkĩo ndĩratindaga ngiuga niĩ ndiendaga kwĩhũrĩra ndebe. Tondũ ũgũtuĩka njei mbũrũ rĩ etirwo harĩa akehũrĩre ndebe. Ona nĩ ngũririkana ngĩgũcirithia hĩndĩ ĩyo tũrarĩ kwa Nimso. Nĩ ndĩrakwĩraga niĩ no nyende andũ mamenye Njei Mbũrũ nũ. Tondũ nĩ ma serious rĩ, kwĩna gĩconoko mũno rĩrĩa rĩrĩa mũndũ akua nĩguo ũrathiĩ kwĩyugithia hau atĩ na wandĩkage ibuku onũ. No rĩrĩa mũndũ ũcio areka wega, we ndũrenda kuga mũndũ ũcio nĩ areka wega. Ĩĩ, nĩ wega, nĩ wega serious rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ areka wega nĩ erwo nĩ areka wega. To ta rĩu kwaria wĩra wa ma rĩ, gũkorwo kwĩna mĩtambo ta ĩno yothe rĩ, gũkorwo mũthuri ta ũyũ ena ciana 30 na niĩ ndĩ mũira, ti atĩ nĩ maheni, niĩ ndĩ mũira wa ũguo. Ciana irathoma, ta rĩu kwĩ cirekire 8. Ona ta rĩu gũkĩrĩ marehete marũa gwakwa. I know. Kũrĩ O thaa ici gũkĩrĩ nginya thaa ici ũrĩa ũbatiĩ gũthiĩ kũbuatĩrĩra background matianjĩtie gũthiĩ. Nĩ Nĩgetha kũrĩ mathiĩ gwa cibũ, mathiĩ kwa hunja, mathiĩ kũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa magerere ũtũmagwo. Njĩra ĩrĩa tũgeragĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtũmagwo warehe marũa, na nĩ wega ndarĩrie haha nĩgetha mũtikauge ndagĩtarĩ nĩ aregathĩrĩria. Ware mwana angĩrehe marũa atĩ ena thĩna wa gũthoma, ndagĩtarĩ nĩ arĩ mũndũ ũrĩa woyaga marũa mau na mwana ũcio kwao mũciĩ gĩcagi, mũciĩ gwa cibũ. Kwa mũhunjia. Kwa Twambagĩrĩra mũhunjia. kwa mũhunjia. Mambagĩrĩra kwa mũhunjia. Tondũ mũhunjia nĩwe ũĩ mwana ũyũ Mũhunjia makĩria. nĩwe mwana ũyũ. Ti atĩ nĩ kaũndũ gakoragwo nduma-inĩ, aca. Ta rĩu kwĩna ciana irarĩkirie 8, ndĩ mũira, ndarĩ gwaku wabici, kũrĩ ciana irekire form 4, angĩ nĩ manjĩtie kũhũra thimũ mbere. Ndaiguire ũkĩra mwana wĩho atĩ meterere igeranio ciambe ciume. Tondũ rĩu mũndũ nĩ arona atĩrĩrĩ, niĩ reke hũrage thimũ mbere ĩ, ndagĩtarĩ amenyage atĩrĩrĩ, niĩ rĩu ndĩ moko-inĩ make. Na no njokerie ngatho aruti a wĩra a Mũkeu Herbal Clinic othe kĩjumura, Jambo TV, Mũkeu TV, Karĩndĩ TV, nĩ ũndũ wa tone, kwaria wega. Tondũ kũrĩ andũ mahũragĩrwo thimũ, no ũrauga atĩa? Hũrĩra ndĩ wĩra-inĩ. Nake ũcio ingĩmenya kana customer njĩre, yeah, ndararagĩrĩra wĩra, tondũ ndingĩruta wĩra wa kũharĩrĩria nginya njĩkagĩrĩrwo maũndũ ta maya ma gĩcambio. Tamaka. Tondũ wa mbere ndingĩenda kuona wĩra ũkĩhagũka, mũndũ acoke ũkĩarĩria Coke ũke customer we. ũru. Nona atĩ wathiĩ gũthima mũndũ handũ ũmũthime ũkĩmũthaithaga nĩgetha ahone. Rĩu mũndũ mũrwaru ahana kana. Ĩ, ahana kana. Na o ta ũrĩa wonaga kana gagĩthaithwo nĩgetha karĩe, ona mũndũ mũrwaru endaga kwarĩrio wega, ũkamũthaitha wega nĩgetha ona anyua ndawa icio agĩe na wĩtĩkio. Hatarĩ gũkũmania. Ĩ, hatarĩ gũkũmania. Nĩ kũrĩ mũndũ ũhũraga thimũ e rũraya, ũguo ndagĩtarĩ ekugaga. Kũrĩ mũndũ wĩ rũraya, kũrĩ mũndũ wĩna na gũkũ gĩtarĩ, kũrĩ wĩna na gũkũ Mũrang'a Nyĩrĩ, na arahũra thimũ orie ũndũ. Na nĩ ũkoraga mũndũ akũria, no amũkĩra mũndũ ũcio ũguo arakũria. Kũrĩ andũ moragia mũndũ, ũranjũria nũ na nĩwe wahũra, ithuĩ tu, a, a. Kwarĩria mũndũ kahora na thayũ, tondũ andũ aya othe nĩ aitũ na meciria matiganaine. Gĩthomo ti kĩmwe, ũgĩ ti ũmwe. Na ũngĩ arahũra na stress ciake. Ũngĩ arahũra na stress ciake, ũngĩ nĩ araiguire nĩ ma ndagĩtarĩ nĩ arokĩte mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Rĩngĩ ahĩngĩcithania namba, ahũra ya wobici. We wĩ wobici. Na nĩkĩo gĩatũma njokie ngatho on behalf ya aruti a wĩra a Mũkeu Herbal Clinic handũ hothe marũma bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, nginya arĩa me Tanzania. Tondũ kũndiri na andũ rĩu ningĩ ũtaikaranĩtie nao nĩ mũrageria mũno, na Ngai witũ amũrathime na njĩra nene. He kĩũria ngũria kĩa mũico nĩgetha tũrĩkie, na nĩ njũĩ ndagĩtarĩ nĩ ũrĩũkaga, tondũ no nyende ĩno ĩtuĩke program. Tondũ gũtiraga andũ mena mathĩna ma mĩĩrĩ. Ona tũtinahutia mĩrimũ. Ona tũtina, actually tũtinahutia. Ona ndagĩka ona ĩmwe. Nĩ ngwendaga kũria ũhoro wa Jambo TV, Mũkeu, Karĩndĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo akĩenda kwambĩrĩria wĩra ta ũyũ. Tondũ ĩno ici ti channel. Ũyũ nĩ wĩra, ũyũ nĩ wĩra ũrĩhagĩrwo mũico wa mweri mbeca nyingĩ. Nginya kũrĩa kwa gwĩtagwo gwa kĩ? Kwa CAK. Kwa CAK. Na gwa Signet na icio ingĩ ciothe na gwa iraheana marũa. Signet iria iheanaga marũa. Nĩ ũnyitaga mũndũ guoko? Ah, wa mbere rĩ, ndikwenda kuga atĩ nĩ ngũnyita mũndũ guoko, tondũ mũndũ akĩambĩrĩria wĩra, ta rĩu rĩrĩa wambĩrĩirie wĩra ũyũ waku rĩ, kĩndũ kĩa mbere mũndũ ambaga gũikara thĩ na karamu. Ĩĩ nĩguo. Ũkamenya ndĩrambĩrĩria hana, ndĩrambĩrĩria hana, ndĩrambĩrĩria hana, nĩwona? Tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩ ũkĩrora ũguo tu ta mũgũrũki ũtarĩ na gĩtũmi na idea yaku. Na idea. Na maita maingĩ ũkoraga rĩrĩ, mũndũ ũyũ aroka kũgerera arenda okorwo nĩ indo iria twĩragwo tũihũrie kũrĩa rĩ, arenda kũnoga. Ndarenda gũthiĩ thogora. Ndarenda gũthiĩ thogora. Yes, arona ta arahenio. Ĩĩ, koguo hau rĩ, nĩ wega ndĩmere atĩrĩrĩ, mũndũ hau ndikũmũhenia. Niĩ nyendaga kwaria ma. Ĩĩ, nĩ wega ta kwaria ma. Ĩĩ, hau Dario, ndikũmũhenia. Kĩrĩa gĩatũma njũrie kĩũria kĩu, tondũ kwĩ mũthuri mũrata wakwa tũrarĩtie nake na nĩ aramenyaga nĩ ũroka ũmũthĩ, na nĩ aranjĩrĩte njũrie kĩũria kĩu. Ngwĩciria hena mũndũ wao wĩna kũrĩa nja na nĩ arenda kwambĩrĩria wĩra ũyũ. Ũguo we ũrĩtie kĩũria kĩu kana ũngĩenda kũmenya ũguo, ona no ũhũrĩre o ndagĩtarĩ thimũ rĩu wĩyũrĩrie. Nĩguo. Ĩĩ, tondũ nĩ wega kwĩyũrĩria. Nĩguo. Kĩũria kĩa mũico rĩu nĩgetha tũrĩkie piũ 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 piũ. Ndagĩtarĩ, nĩ nyonaga ũkĩheana irio. Nĩguo. Nyonaga ũkĩheana irio, angorwo nĩ ciana ta icio, nĩ nyonaga ũkĩheana irio kũu mĩena ĩyo yothe, na kaingĩ nĩ nyonaga we ũcokaga mũhuko waku. Nĩguo. Nĩ gũkoretwo kwĩna operation njega, na nĩ ndĩracokeria ahunjia arĩa makoretwo makĩheana irio. Ũgakora rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ tũroka, ũgakoraga rĩngĩ haha hena mũndũ ũrenda kũheana irio kũu ndagĩtarĩ aheanaga irio. Nĩguo. Rĩngĩ nĩ arenda kũruta mũtu, ona ngorwo nĩ mũhuko ũmwe, Nĩguo. kana kamũcere. Nĩguo. No athikĩrĩria. Ĩĩ. Kaingĩ nĩ ũkoraga angĩ nĩo mararehe. Nĩguo. Arenda kũrehe buffet ĩyo nginya kũrĩa mũkeu. Ĩĩ. Ũngĩ rĩngĩ kũnene Europe. Nĩguo. Na nĩ ararigwo ũrĩa kĩndũ kĩu kĩngĩkinyĩra ndagĩtarĩ. Nĩguo. Tondũ nĩ arenda gwĩka support. Nĩguo. Nĩ mwamũkagĩra? Nĩ twamũkagĩra. Ta rĩu mweri wa Dithemba nĩ tũtwe already, niĩ nĩ thiaga o kũndũ o kũndũ kũheana irio kwĩ tarĩki 23, 22 na 23, nĩgetha andũ aya angĩ makĩrĩa thigũkũ, mũndũ wĩna ũhoti tawe, kambũri kana ta niĩ rĩ, atĩ ndĩna ciringi 5 haha kana ciringi 10, ngũruta thi ngagũre kĩndũ harĩa nduka-inĩ, onokorwo nĩ gakeki. Ĩĩ, nĩguo. Kwĩ mũndũ ũngĩ ũtarĩ Ĩĩ, kwĩ na mũndũ ndarĩ na ũtarĩ. kĩrĩgĩrĩro. Kũrĩ andũ me haha maciarire na ciana ciao nĩ ciathire na itithiaga kũrora aciari na mekua nũ ũyũ. Ĩĩ, nĩguo. Mũciari ũyũ mekuo. nĩ gũkua arakua nĩ ng'aragu, nĩ mũciari mũkũrũ. Mũndũ ũcio nĩ tũthiaga kũrĩo, na arĩa megũthikĩrĩria TV-inĩ citũ cia Jambo TV, mweri ũyũ wothe tũkoragwo tũkĩhoya mbia, tũkĩhoya ũteithio kũrĩ we, tũkĩhoya indo icio ingĩ. Koguo na wanyona ngĩhoya rĩ, wende kũhe rĩ, namba nĩyo ũkahũra ũyũ waheo hau, ĩyo ya 0721 64 03 69. Ũsapoti ona kwagũra mĩtu ĩ bando 2 rĩ, ona kana ũgũre gakũnia ga cukari rĩ, kana ũtũhe nguo cingĩthiĩ ciĩkĩrwo nĩ ciana ta 2 kana 3 rĩ, Ngai egũkĩgocwo na Ngai atũrĩa akũrathimĩte. Na nĩgetha ciana ciaku itikanahoe, ciana ciaku itikanatuĩke cia gũteithio, no citeithanagie. Ndũĩ Rĩu gwĩka akĩrĩ ũndũ- ihoya rĩega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Gwĩka ũndũ gatũmaga Ngai ahingũre mĩrango handũ ha we ta rĩu kambũri, tareke ngũrie, ta rĩu we ũngĩenda gũtũra ũheanaga mbia cia thibitarĩ kana ũngĩenda gũtũra ũheagwo? Ingĩenda gũtũra heanaga. Ũheanaga, na gũtirĩ ũtangĩenda ũguo. Ona we mwĩroreri waheana, ĩra arĩria mbia icio ciaku ũtanamba kũheana. No kĩu kiugo nditigaga, amba ũciarĩrie, uge ciringi ĩno yakwa ndaruta ĩgĩthiĩ gũteithia mũndũ ũcio, Mwathani ũngũmĩre mĩrimũ, ũngũmĩre aici, ũngũmĩre maũndũ marĩa matagĩrĩire, na wone nĩ ũkuona guoko kwa Ngai. Amen. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩguo. Ũngĩruta mbia icio. Ĩĩ. Na ti kuga atĩ tondũ nĩ ũraheo ũmũthĩ ũgũtũra ũheagwo. Nĩguo. Aca, nĩ ihinda rĩa kũheo rĩkinyaga. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ waheo. Ĩĩ, he mũthuri ũnjĩraga ona kwa mũthamaki gũtiagaga gĩtangari. Nĩguo. Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ angĩkorwo wĩ stage-inĩ ya kũheo, ĩtĩkĩra kũheo. Angĩkorwo wĩ stage-inĩ ya kũheana, ĩtĩkĩra kũheana. Niĩ ona no njage kuga ndagĩtarĩ aheo bando 2 cia mũtu, niĩ ona no njuge gũikio ciringi 50, na nĩ mũĩ nĩ njugaga mũno gũkũ, mĩrongo ĩyo. Ĩtano yongererwo he ciringi igana rĩrĩa rĩa 50 ciũke merĩ igũre mũtu ũmwe. Nĩguo. Ĩĩ. He mũthuri tũkaga nake haha wĩtagwo John. Anjĩraga ndarĩ ona 50 ta iria onete kuma rĩrĩa aciarirwo. Nĩguo. Ĩĩ, ũgakora mũndũ mabiũ ndarĩ. Na akarathimwo Ĩna nĩ mĩrongo Ngai. ĩtano tu peke yake. Na akarathimwo Na nĩ Ngai nĩ akarathimwo nĩ tondũ wa Ngai. ũguo. Ĩĩ. Na niĩ no njuge kwambanĩria na ndagĩka ĩno. We ũngĩkorwo wĩna mĩrongo yaku ĩtano, tigana na igana. Ĩĩ. Na mweri na thikũ icio rĩ, Yes. arĩa me TV-inĩ nĩ tũgakorwo tũgĩkĩra live Yes. mweri 22 na 23 kũrĩa tũgathiĩ kũheana thigũkũ Yes. kũrĩ ciana iria itarĩ na ũhoti, kũrĩ atumia arĩa akũrũ na athuri arĩa akũrũ. Nĩ tũkanĩkĩra live Yes. thĩinĩ wa Jambo TV Yes. na Facebook citũ. Na Facebook cia Jambo kuma TV. Facebook ya Mũkeu TV, Yes. Facebook ya Jambo TV na Yes. Jambo FM. Yes. Nĩ tũgekĩra live Yes. nĩ tondũ wa andũ arĩa mangĩkorwo me nja wa bũrũri. Yes. Ĩĩ. Na nĩ tondũ wa andũ arĩa mangĩenda kũrũmanĩrĩra Ĩĩ. na ndagĩtarĩ. Nĩguo. Ũguo ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna nguo cia ciana, nguo cia atumia akũrũ, athuri akũrũ, mũrĩngĩti ũmwe tu, kamũrĩngĩti tu, ũgũre tu ũkaneane Jambo TV. Na ũkarĩrie. Na ũkarĩrie. Wambe ũkarĩrie wĩre Yes. Ngai akũhingĩre mathithima. Yes. Kũrĩa indo ciaku ciũragĩra na indo cia ciana ciaku. Yes. He mũthuri ũmwe wĩrĩga gwĩka ũguo ĩ. Wa harĩa handũ hetagwo Mũkũrwe-inĩ Nyĩrĩ. Ĩĩ. Mũthuri ũcio rĩ, mwana wake atũraga agũaga nĩ kĩbaba. Mĩaka mĩingĩ mũno. Atũraga agũaga. Na ndĩrari ciugo ici ndĩtigĩrĩte Ngai ũrĩa wanyũmbire. Ĩĩ nĩguo. Mũthuri ũcio atũraga agũaga. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra mũtaramu ndenda gũkũgũrĩra mũtu. Bando cigana? Ithano. Bando ithano. Akĩnjũria cigũgũkinyĩra atĩa, ngĩmwĩra ikia mbia ndĩigũrĩre na gũkũ. Kĩnjĩra okorwo ndĩna nduka rĩ, na ndĩrenda kũruta bando icio rĩ, cigũkinyĩra igwĩka atĩa, ngĩmwĩra neana matatũ-inĩ. Ĩĩ. Ndĩcioe Nairobi. Ĩĩ. Nĩwona? Mũthuri ũcio ngĩmwĩra baba, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũiguaga ũkũgiaga mũno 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 mũno, njarie kiugo ta ndungata ya Ngai. Ĩĩ, Tondũ niĩ ngoragwo ndĩ o mũhunjia andũ a Ngai I know okorwo that. mũtiũĩ. I know that. Akĩnjĩra ũrĩa ũgwĩka rĩ, niĩ kĩrĩa kĩngiaga mũno nĩ mwana wakwa ũtũrĩte arĩte mbia. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mbia-inĩ icio ciaku rĩ, ũtanamba mĩtu ĩyo yaku ũtanamba kũmĩtũma rĩ, ĩta mwana, ũmĩigĩrĩre guoko, na guoku kũngĩ wĩigĩrĩre mwana. Tũkũhoera hau thimũ-inĩ. Nona? Nĩ tondũ wa kĩndũ gĩkĩ araheana rĩ, tũkĩhoya. Ĩ nĩ wa imagine ũmũthĩ ũyũ wĩtĩkie mwana ũcio ndagũaga. Nĩ tondũ wa kĩndũ gĩkĩ arutire gĩthiĩ gĩgateithie mũndũ ũngĩ. Mũgĩkĩarĩria. Tũgĩkĩarĩria. Yes. Tondũ nderire Ngai, o ũguo mũndũ ũyũ waheana, na arauga mwana wake nĩ mũrwaru. Kuma ũmũthĩ mbia ciake itikanatuĩke cia ndawa. Ĩĩ, nĩguo. Itikanatuĩke mũciĩ wake ndũkanatuĩke wa ndawa. Ũguo aruta nĩ ũndũ wa mwana atoĩ rĩ, mwana ũyũ wake Ngai mũhonerie. No ahonire. Ĩĩ, Ngai nginya ũmũthĩ ũyũ akĩmũhonia. Amen. Ĩĩ. Githĩ ti ihoya rĩega rĩu? Rĩu koguo nĩguo ndĩramera atĩrĩ, mũndũ akĩruta rĩ, niĩ njĩraga mũndũ ũtanamba kuoya ikinya gũtũma tondũ nĩ iratũmwo rĩ, tamba wambe wĩre Ngai agũkũmĩre. Akũmũkũmĩre mĩrimũ, Cianangi. akũkũmĩre cianangi, agũkũmĩre aici, agũkũmĩre macira, agũkũmĩre roho wa njohi, Yes. roho wa bangi, roho wa ũmaraya, Yes. na roho ũcio ũngĩ wothe ũngĩenda gũkũmĩrwo nĩ Ngai. Yes. Tondũ Ngai witũ gũtirĩ kĩndũ atangĩhota gũtuanga mĩnyoro. Yes. Nĩ ũndũ wa kĩu kĩnini mũno, ũngĩkorwo niĩ ndũranengera niĩ ndingĩaga mbia cia kwĩgũrĩra kamũtu ka ngano. Ĩĩ nĩguo. Na niĩ njugaga, na nĩkĩo njĩkaga live. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Twathiĩ gũtwara indo icio rĩ, Ĩĩ, nĩkĩo ciĩkagwo njĩkaga live, ĩĩ. Nĩgetha rĩrĩ, mũndũ wothe ũrĩa wĩ TV-inĩ rĩ, ũrĩa ũtarĩ na thimũ njega ta ĩno atĩ nĩekuonera mĩtambo-inĩ rĩ, Ĩĩ. onere. Nake ũrĩa wĩ kũraihu kuonera mĩtambo-inĩ rĩ, onere. Onere. Nĩgetha one atĩrĩrĩ, wĩhokeku wa Njei Mbũrũ. Very true. Nĩwona? Very true. Wĩhokeku wa Njei Mbũrũ. Tondũ nyendaga ngĩrathimwo rĩ, ona ithuĩ Onawe tũrathimanĩrwo ũrathimwo. hamwe. Very true. Ĩĩ. Rĩu nĩ ihoya rĩega. Tondũ nĩ ma kũrĩ mũndũ wetereirwo tu arute tu. Nĩguo. Kĩu gĩtũraga gĩgũthĩnagia. Nĩguo. Nĩ ithire. Ũguo ũngĩkorwo wĩ hau na no wende gũ support athuri arĩa akũrũ, atumia arĩa akũrũ, ciana cia ndigwa, no wende kũgũra maguta ma kũrĩa, thabuni wa gwĩthamba, nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ tũthiaga- Tissue. tissues, diapers. Na tũnyamũ tũu tũtũmagĩrwo nĩ airĩtu Ĩĩ, pads. hĩndĩ ya ihinda rĩao rĩa mweri, Ĩĩ. tũcabaci tũu rĩ, Ĩĩ. nĩ tũratũbatara mũno. Nĩ tũrabatarania. Ĩĩ. Ona gũra tu kamwe. Ĩĩ. Ĩĩ, gũra tu kamwe, hũrĩra ndagĩtarĩ thimũ. Ĩĩ, ngũtinda ngiuga namba ĩno. Tũnini nyendete gwĩka wega. Na nĩ mũĩ, erori a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ mũĩ, angorwo kwĩ mũndũ wendete gwĩka wega nĩ niĩ. Nĩ 0721 640 369. Na namba ĩyo ti ya wobici, Nĩ ya ndagĩtarĩ Njei. Ĩ, akĩrĩ guo. Ĩĩ, ũngĩkorwo wĩna kamũcere gaku ũrenda kũgũra gakuota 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 tu ka mũcere, ikĩria Njei mbũrũ gaciringi kau ga kũgũra mũcere kuota. Na nĩ wega ngirarĩbaĩ haha. Ĩĩ, Ngai arathiĩ akĩarahũraga andũ arĩa maramenya ũrĩa mareka. Nĩ tũrarĩ na operation haha ya hunjia arĩa makoretwo magĩtunyana, arĩa makoretwo magĩtũmĩrwo mbia makarĩa. Na nĩ ũru mũno. Na nĩ ũru mũno. Na ndĩramwĩra, na nĩ mũnjũĩ wega, ndĩramwĩrire ithuĩ tũtiũkaga gũikaria mũndũ thĩ haha tũtekũmenya ũrĩa tũreka, tondũ nĩ tũrerwo na mĩtambo ta ĩno ĩthi kũnene ndagĩtarĩ. Akĩrĩ guo. Twanaikara nawe thĩ mũno na ũkahe kĩrĩra. Nĩguo. Tondũ wĩna experience ya mĩtambo. Nĩguo. Ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ twĩ Mombatha, atĩ wenda wega ona angĩkorwo mũndũ aroka hau akahoya arĩa akuũ makariũkana nĩ maheni arahenania, tiga kũmũrehe. Tiga kũmũrehe. Kaba ũrehage mũndũ tu ona ario ndaraiguo, Ĩĩ, no no akorwo araria akĩaria ma. ũhoro wa ma. Araria ũhoro wa ma. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno, na nginya onawe ndagĩtarĩ Ngai akũrathime. Amen. Na no nyende ũkage maingĩ biũ. Nĩ ndakena tondũ gũkũ nĩ rita rĩaku rĩa mbere. Nĩguo. Nĩ ũrakĩona Ngai nĩ aratũheire nyũmba. Ĩĩ, Tũrathiĩ ũguo na nĩ gũthaka mũno. Ĩĩ, tũrathiĩ tũkĩmĩthondekaga o kahora. Nĩ gũthaka. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia Nĩguo. na njĩra nene. Ona no ngũcokerie ngatho onawe nĩ ũndũ wa support yaku. Nĩguo. Tondũ nawe no ũgĩtũsupportĩte na njĩra nene. Nĩguo. Na no nyende korwo ĩ program nĩ tondũ harĩa twakinyia tũtinaria ũhoro wa mũrimũ ona ũmwe. No tũkĩmahutĩrie tũmere atĩrĩrĩ, mĩrimũ ĩrĩa magiĩte rĩ, onokorwo tũtikũmĩgweta ũmũthĩ rĩ, nĩ tũkamĩgweta, tondũ nĩ wega tũkaga gũka gũtukania mĩrimũ. Twanyita okorwo nĩ thĩna wa gĩthũri rĩ, tũkarĩkia. Cukari rĩ, tũkarĩkia. Tũkarĩkia. Okorwo nĩ arthritis rĩ, tũgatiga kũnyitithania, Tũkarĩkia. tũkarĩkia. Wona? Nĩgetha rĩrĩ, akera mũndũ ũcio ũngĩ, ono nake we mwenyewe akahona. Gũkũ gwitũ nĩ tũrigitaga mĩrimũ yothe. Mbere mbere nĩ twĩhotanĩire na ndawa ya mũrimũ wa cukari kambũri. Na ndawa ĩno ya mũrimũ wa cukari, andũ aingĩ ũndũ ũrĩa tũĩ nĩ atĩ we ũĩ mũndũ ananyitwo nĩ mũrimũ wa cukari no gũkua kuaga. No gũkua kuaga. Tondũ atũraga anyuaga ndawa nginya agakua. Na nĩ ũhoro wa ma. Tene tũraugaga atĩrĩrĩ, cukari ũroragwo nĩ andũ arĩa akũrũ na andũ arĩa atongu. Ũmũthĩ ũyũ cukari ũrarorwo nĩ ciana, Kanjĩra. ũkarorwo nĩ andũ a gatagatĩ-inĩ na ũkarorwo nĩ andũ akũrũ. Na cukari rĩ, tũraheana mũndũ ndawa ya kahinda ka mĩeri 3 tu. Peke Na nĩguo yake. njugire nginya mũndũ wĩ kũraihu rĩ, ndakamakio nĩ cukari onokorwo nja wa Kenya. Niĩ nĩ ahũrĩre tu oro thimũ yakwa. Ndawa yake ĩkũmũkinyĩra o harĩa ĩrĩ. Tondũ niĩ ndĩ mwĩhokeku, kĩndũ itekaga no ciringi ya mũndũ itarĩaga. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ Ngai witũ nĩ ahete gĩakwa rĩ, ndĩrenda kũrĩa thithino yene nĩkĩ? Nĩ ũru, Ĩĩ, nĩ atĩ ũru. no ũngĩhinge wĩra nĩ ũndũ wa ciringi cia mũndũ. Aca, nĩ Na ti ũru. mamirioni, nĩ Nĩ tũmaciringi. nĩ tũmaciringi tũnini. Atĩ ũhinge wĩra mũnene nĩ ũndũ rĩngĩ wa ciringi ngiri cia mũndũ ithatũ, ngiri ikũmi. Ĩĩ, nĩguo. Ũguo nĩ ũtunyani na nĩ kwaga kwĩhokeka. Nĩ ũru. Ndawa ya cukari rĩ, tũrahe mũndũ na mĩeri igana? 3. Mĩeri 3. Cukari okorwo kwĩ mũrimũ ũkoragwo hatĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo kambũri. Nĩ cukari. Na nĩ tũrĩgĩũka kwaria haha. No imagine wĩna cukari ũkoragwo na thĩna wa maitho, wĩna cukari ũkoragwo na thĩna wa hinya wa ũmũndũrũme na ũrugarĩ wa atumia, nĩguo icio hinya ũcio wa atumia wa kuonana kĩmwĩrĩ. Wĩna cukari ũkoragwo na thĩna wa mathugumo, gũikara ũgĩthugumaga maingĩ maingĩ maingĩ. No imagine wĩna cukari mwĩrĩ ũyũ wothe wĩnaguo ũkĩhũrũrũka o rĩmwe. Nĩ ũru mũno. Mwĩrĩ ũyũ ũguo, no ũguo ũkuĩte. Ta imagine mwĩrĩ ũcio ũhũrũrũkaga wothe ũguo nĩ tondũ wa cukari. Ngothi ya mũndũ ĩkambĩrĩria gũcenjia. Mũndũ agatũ okorwo nĩ kĩronda wagĩa, ũkamenya kĩu nĩ kũgũrũ gwatinio. Tondũ kĩronda kĩu gĩtihonaga. Nĩwona? Mũndũ wĩna cukari nĩ akoragwo na mathĩna maingĩ mũno aragerera. Irio arĩaga, tũirio twa gwetherera. No cithurirwo. Rĩngĩ mũndũ ndarĩ na ũhoti wa kũgũra indo iria cirendekana. No cukari nĩ tũrarigita na kahinda ga mĩeri Mĩeri 3 tu. 3, Na mũndũ ndagatukanie ndawa citũ na Na ingĩ. ingĩ. Na andũ arĩa meroragĩra Jambo TV rĩ, tondũ nĩ njũĩ mwĩ hau rĩ, o hwainĩ thaa 2 cia ũtukũ, o hwainĩ, o hwainĩ, nĩ njũkaga na andũ arĩa ndĩrarigita cukari. Na mũkaigua. Rĩu nĩ mũraiguire mũthigari mũthenya wa hwaĩ. Wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatũndũ. Mũthigari ũreraga thigari iria ingĩ ciothe Kenya ng'ima. Ciũke irigitwo cukari. Ĩĩ, ndamũrigitĩire Thĩka niĩ na moko makwa. Arameraga nĩkĩ? Tondũ arameraga niĩ ndirĩ haha nĩgetha henanie. Tondũ nĩ mũnjũĩ. Andũ a Gatũndũ nĩ moĩ niĩ ndutaga wĩra wa kũrigitana. Wa kũrinda, kũrinda inyuĩ. Ndoria, ĩĩ, Ĩĩ, na ndagĩtarĩ to angĩkorwo e mũhĩtia no ningĩ mũnyita. Ĩĩ, nĩguo. No niĩ ndoka haha kũmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ cukari nĩ ũhonagwo, angĩkorwo nĩ niĩ ndahonio cukari na kahinda ka mĩeri 3. Oh, yeah. Nĩwona? Mũgakora mũndũ atũraga hau na cukari, thĩna wake ndũthiraga. Ta reke ngũrie kĩũria kambũri na nĩgetha mwĩroreri ũyũ witũ aigue. Njũria. Nĩkĩĩ kĩa bata? Ta gũkorwo wĩna kĩhiko kĩega. Ĩĩ, nĩ Eh? nĩ kĩhiko. Kĩhiko kiumaga kũ? Kĩhiko gĩtikiumaga na harĩa na thĩinĩ. Na haha bedroom. Ĩĩ, nĩ bedroom. Gĩthikĩrĩria mũndũrũme na mũtumia. Yes. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhotanĩire Yes. na ndawa ya hinya wa ũmũndũrũme. Yes. Na ndawa ya mũtumia ũrĩa Yes. ũtarĩ na ũrugarĩ wa kũigana. Yes. Mũndũrũme ũnyuaga thikũ 3 tu, maya Ngai ũkahana itinga rĩerũ. 3 tu. Ĩĩ. Na ndawa itũ ĩrutaga wĩra hau hau. Instant. Tĩkaruta wĩra hĩndĩ ĩrĩa ũkarĩkia kũnyua. Aca. Na ndawa itũ ti ya gũtũra ũnyuaga. Aca. Atĩ wanyua ndawa thikũ 3 ciathire thire mwĩrĩ. Aca. Nĩ wĩikare ũrĩa Ngai witũ akũmbĩte. Oh. Okorwo nĩ mũtumia arĩa matarĩ bata teathi kũhutio nĩ mũthuri ũguo uga niĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe, niĩ ndĩna thĩna wa gĩthũri, anga ndĩna kĩ, na nĩ maheni. Nĩ maheni. Thikũ 7 tu kũringana na hormones ciaku. Yes. Ya atumia nĩ thikũ 7 tondũ hormones ciao rĩ ticio cia arũme. Ĩĩ, nĩguo. Arũme nĩ thikũ 3, atumia nĩ thikũ 7. Imagine ũcio mũciĩ ũkagĩra. Ũgacoka rĩu form. Ĩĩ, tũgũcokeria gĩkeno gĩaku kĩa mũciĩ mũndũrũme. Ta reke ngũrie kambũri. Njũria. Niĩ ndĩroria andũ aya no ndĩramori kũgerera we. Ĩĩ. Ta rĩu haha ngĩingĩra mũici rĩ, ũkore wone andũ erĩ moka na pistol, mũndũ ũmwe oka na pistol na ũrĩa ũngĩ oka na kĩmũcinga kĩrĩa twĩtaga AK47. Ũngĩtigĩra ũ? Ĩĩ, wa AK47. Wa AK47. Yes. Rĩu gĩthikĩrĩriai arũme. Ĩĩ. Arũme arĩa othe mena ka pistol. Ka pistol. Twĩna ndawa njega Ya AK47. ya gũtũma ũgĩe na machine gun AK47. Ĩĩ. Wona waingĩra mbara-inĩ ũguo, Ĩrĩa waigua ciũragĩrio- kambũri auga Yes. atĩ we angĩtigĩra mũndũ ũrĩa wĩna AK47. Yes. Ũrathondeka atumia nĩ wakĩgu. Ĩrĩa ciũragĩrio rithathi haha. Atĩ mũtumia we etigĩre ka Ka pistol. pistol. Akĩmenya kwĩna AK47. Na rĩngĩ nĩ gabĩki. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndũke tũkũhe ndawa. Ũnyue ũhũthĩre ndawa. Thĩna ũcio wothe ũkinye mũthia na ũriganĩre. Na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ tũtangĩgweta haha nĩ Ĩĩ, nĩguo. tũrĩũka. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ. Nĩ ngwenda ũke. Na thibitarĩ citũ nĩ tũhingũraga o hĩndĩ o hĩndĩ. O Na andũ mũthenya. arĩa me mĩena wa Kawangware, nginya mũthenya wa thigũkũ, mũthenya wa Sunday, Yes. kana wa thigũkũ, Yes. nĩ ningoragwo Kawangware. Yes. Thigũkũ ciothe. Yes. Tondũ nĩ nyendaga rĩrĩ, aruti akwa wĩra meigue me Ĩĩ, free. mathiĩ. Na niĩ rĩ, Makarĩe thigũkũ. arwaru aya rĩ, Ĩĩ, tondũ niĩ ngĩrĩte thigũkũ magĩkore mĩaka mũndũ. mĩingĩ rĩ, Yes. moke mangore. Makore Nginya mũndũ. ihinda rĩrĩa ndĩmeraga okorwo nĩ thaa 1 nginya thaa 7 Ĩĩ, nĩguo. cia mũthenya. Ĩĩ, Cia nao mũthenya. ndĩmohore magagĩthiĩ Ĩĩ, thigũkũ. nĩguo. Koguo mũndũ ũngĩkorwo ĩ area cia Nairobi, kana Nairobi, ĩ area ciothe cia Nairobi kana kũndũ kũraihu, na no wende kũrigitwo mũthenya wa Sunday, Yes. ũke Kawangware, tũkoragwo barabara-inĩ ya Naivasha Road, Yes. nyũmba ĩtagwo Precious Plaza, Yes. mũrango namba 7, Yes. kũnyitana na Equity Bank ya Naivasha Road. Ĩĩ. Na tũkoragwo thĩ, tũtirĩ ngoroba-inĩ, Ĩĩ. tũkoragwo thĩ, tũtirĩ Ĩĩ. ngoroba igũrũ. Yes. Na woka mũthenya wa Sunday, Sunday ciothe, ndũrĩ hĩndĩ ũkanjaga Kawangware. Wa kerĩ, thigũkũ ciothe, ndũrĩ hĩndĩ ũkanjaga Kawangware. Kuma na thigũkũ ngoragwo mathaa manini, kuma thaa 1 nginya thaa 7. No Sunday rĩ, nĩ thaa 1 nginya thaa 10. Yes. Nĩgetha rĩrĩ tũteithie Ĩĩ, andũ aya nĩgetha Ngai. tũteithie andũ aya aitũ. Ĩĩ. Rĩu arũme mũkwĩgwatia kĩ? Rithathi iracurio kĩande. Ĩĩ, AK47. Ĩni. No kũrekagĩrĩria. Ũũ. Ĩĩ, atumia nĩ mohĩgĩte. Nĩ moĩ nginya kwĩna tũ pistol fake. Ĩni. Tũrĩa tũhakagwo rami. Ĩĩ, rĩu marenda kĩ G3. Ĩni. Kĩ AK47. Kĩnyamũ kĩraruta rithathi akaigua yes. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ, akaigua tarĩ tarĩ Na ndĩgakorwo nĩ AK47 njeke ta karamu gaka. Aca. Ĩkorwo nĩ AK47 ndungu. Njũru ĩhana nyoka ya Igana kobra. gũtunguha ta thimũ. Ĩĩ. Rĩu ta ringithania ũtungu ũcio. Ringithania tu ũtungu ũcio mũndũ wa Ngai. Rĩu no ĩkorwo na AK47 no ĩhĩnjĩte ta karamu gaka. Na ndĩrĩ na kĩrĩa. Arabu thĩinĩ rĩ, Ĩĩ. AK47 rĩ, Ĩĩ. ndĩrĩ na marithathi. Ndĩrĩ. Nĩ ya wĩra ũrĩkũ? Nĩ ĩkorwo ĩ ndungu, Na ĩkorwo ĩna rithathi. ĩkorwo ĩna marithathi, Yes. na ĩkorwo ĩ AK47. Yes. Na Yes. ndĩgakorwo ningĩ ĩ ng'onyoku. Ĩĩ, ĩkorwo ĩ nũngarũ. Ĩkorwo ĩ nũngarũ. Atĩ Yes. atĩ onake mangai wathiĩ mbara-inĩ, Ĩĩ. waruta, wahingũra mũcinga ũcio, Ĩĩ. mũndũ ũcio nĩ arona yes. Aramba Ũyũ oka kũrũa na ndui. Aramba kwĩhũra naguo selfie. Ĩĩ. Ũyũ oka kũrũa na ndui. Ndũngĩthiĩ kũruta ka pistol hau na atĩ wathiĩ mbara-inĩ. Ai, kau nĩ ini. Ũkũhũrwo nako Ona na ndũĩ wĩingatwo. ndũĩ ona nĩ gũgũthũkia. Ĩĩ. Tinde agĩkũhaka gĩko hau. Ĩĩ. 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 We nawe wakiumbũrania kĩa biũ. Ndũĩ no ndũĩ nĩ gĩkũyũ-inĩ tene. Kĩnya kĩrĩ itina. Nĩkĩo kĩigaga. Nĩkĩo kĩigaga. Ĩĩ. Ah, ndagĩtarĩ nĩ ngwenda ũkage maingĩ. Ĩĩ. Tondũ rĩu niĩ nĩ nyendete mĩario ta ĩyo mũno. Gũtirĩ kĩndũ ũririe atĩrĩrĩ. Na kaũndũ kau niĩ nĩ kanguire mũno. Ĩĩ. Na nĩ ngwenda mwanake ũyũ ũtuoyaga video athiĩ atinie handũ hau nĩgetha tũhaikie TikTok na Facebook. Atĩ nĩkĩ gĩtũmaga ĩ mũndũ eka wega ũthomithie ciana ĩ ũhe andũ gĩa kũrĩa Nĩguo. ũhe athĩni gĩa kũrĩa Nĩguo. arĩa matarĩ irio mahe ciaku itiaragio Nĩguo. No rĩrĩa ũreka ũru hĩndĩ ĩyo nĩguo Nĩguo moyaga karumbeta. Ĩĩ, rĩu rĩ niĩ njũĩ nĩ wega ũreka Nĩguo. tondũ mĩciĩ mĩingĩ nĩ yarwarire Nĩguo. Na ti kũrwara mĩrimũ ya gũkoma thibitarĩ. Nĩguo. Wonaga andũ mauma rũcinĩ no nyũmba ĩyo matiaranagĩria. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ona TV-inĩ gwitũ kũrĩa Jambo TV, ũngĩigua inegene rĩrĩ gũkũ barabara rĩ, rĩtikoragwo atĩ waigua mũndũ anyita microphone ũguo akanjia gũtũhũka mĩario, ti kwenda gwake, nĩ stress iria aumire nacio kũrĩa Nyũmba. bedroom. Ĩĩ. Tondũ gĩkeno na kĩeha Chuma. cikaraga bedroom. I'm telling you. Ũngĩenda kũmenya mũndũ mũkenu nĩ kũrĩa bedroom yake na ti ũrĩrĩ ũrĩa arakomera Aca. kana macuka no akorwo arakoma thĩ Ĩĩ. no hau thĩ rĩ Gĩkeno. hakorwo gĩkeno kĩrĩa kĩ hau rĩ Ĩĩ, nginya nĩguo. neighbor nĩ aramenya. Ĩĩ, ndakwĩra. Ĩĩ, atĩ kũu nĩ kũrĩ ndume mũciĩ ũcio. Na nĩ kũrĩ ũngĩ ũrĩ na ũrĩrĩ wa goro. No no Nĩ thĩna akiuma na mũtheri. gũkũ nja rĩ aroka gũtũtũhũkĩra mĩario Nĩ tondũ thĩna. kũrĩa stress yumire o kũrĩa. Ciumire o harĩa Rĩu arenda bedroom. kwĩruta na ithuĩ na microphone. Nĩ ngwenda tũtuĩke andũ a kuga na gwĩka na andũ a gũthikĩrĩria. Mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Nĩguo. He mũthuri mũrata wakwa wetagwo ithe wa Ciru kana mũhĩko na arohurũka ũhoro nĩ mũrata witũ mũno nawe. Ĩĩ, nĩguo. Anjĩraga gũtũ kũrĩa gũtathikagĩrĩria mataro. Nĩguo. Ĩĩ, nĩguo anjĩraga. Kũrenganagĩria hamwe na mũtwe. Nĩguo. Ĩĩ, gũkahaya. Ĩĩ, nĩũranyita? Ona maandĩko ma Ngai magĩtwĩraga wega, andũ a Ngai moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Tondũ wa kwaga ũmenyo. Ĩĩ. Na nĩ tũtigagai kũhũthia na nĩ njugaga mũno haha ũhoro wa mũthũngũ. Athũngũ nĩ masapotanaga mũno kũhũra rũhĩ. Ah, good. No ithuĩ wĩra witũ Africans nĩ kũhũrana, gũcambania. Ta rĩu toguo ndagĩtarĩ atwĩra haha. Twagĩrĩirwo nĩ kũnyitana moko ithuothe. We ũtoĩ Jambo TV, muonie ũrĩa ĩtunagwo ũgathiĩ Jambo TV. We ũtaraigua, we ũraigua kĩngiriama. Angorwo wĩ mwena wa Malindi na Mombatha, hingũrĩra Karĩndĩ TV. Oni ũcio ũngĩ, mwĩre kwĩna Karĩndĩ TV. Angorwo nĩ Mũkeu TV nĩ ya Gĩthweri. Oni ũcio ũngĩ, mwĩre ĩtunagwo ũũ. Thiĩ Facebook Live cia Mũkeu TV. Guothe nginya YouTube channels. We wĩ Tanzania, Mũkeu TV ĩ kũu. Bũrũri mũgima wa Kenya, 47 counties. Ũrĩrĩria Mũkeu Herbal Clinic ĩha. Nĩgetha Kana rĩ- ũhũre thimũ. Kana ũhũre thimũ. Tondũ Nĩgetha thimũ ĩno rĩrĩ- ahũra no ĩgũkĩingĩra Kenya. No ĩkũingĩra. Nĩgetha rĩrĩ, ũcio ũngĩ witũ ũtoĩ rĩ, amenye ũcio wĩna thĩna wa cukari rĩ, atũmĩrwo ndawa yake. Na nĩ niĩ ngũmũ promise. Na nĩ mũĩ niĩ ndimũhenagia. Ndagĩtarĩ nĩ arĩũkaga. Tũkũmĩtua ĩ program. Tũgũthiĩ na mũtaratara o kahora. Nĩguo. O kahora, o kahora. Ngai angĩtũteithia tũhotage gũka wiki rita rĩmwe kana maita merĩ. Nĩ ndĩrĩtigagĩrĩra ndagĩtarĩ nĩoka. Ta rĩu gũkĩrĩ maũndũ maingĩ tũtanaria. Maingĩ Ta rĩu mũno. maigua ndĩ mũini no matiũĩ nyinaga kĩ. Ĩĩ, Ĩĩ. ũrathikĩrĩria. Angorwo nĩ ũhoro wa mĩrimũ ta ĩyo, tũrĩaragia o mũrimũ, o mũrimũ, o mũrimũ. Ĩĩ. Ũguo tũgũtũra haha tũteithanagia. No nyende ndagĩtarĩ tũhe ciugo ciaku cia mũico. Ndiũĩ ũngĩtwĩra atĩa. Mbere mbere njambe njuge nĩ ngatho nĩ tondũ wa weroreri aya Yes. matwĩroragĩra na Ngai witũ amũrathime eroreri tondũ wa mbere nĩ njũĩ niĩ nĩ mũni supportaga wathiĩ harĩa YouTube-inĩ yakwa nĩ ũndũ wa nyĩmbo ciakwa he rwĩmbo rwakwa andũ aingĩ mendete mũno na nĩ ndĩrarũinire rwĩtagwo githĩ tiwe sweetie wandeheire mũtĩ mũthemba ũrĩa mwega wa gũkanda chapo ona niĩ hũnaga ndingĩthiĩ kwa neighbor nĩ tondũ ndĩ nawe njiguaga wega. Yes. Na imagine mũhiki agĩkwĩra nĩ ũramũreheire mũtĩ mwega wa gũkanda chapo. Mũtĩ mwega. Ĩĩ. Wa gũkanda chapo. Ĩĩ. Mũtĩ. Wa gũkanda chapo. Wa gũkanda chapo. Ĩĩ. No tũtakinyĩte ha gũkanda chapo nĩ mũtĩ. Obvious ndũĩ cuba ndĩgĩkandaga ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ njũĩ nĩ mũsupportaga wĩini wakwa mũno mũno mũno. Yes. Kũingĩra YouTube yakwa na gũ-subscribe na kũ-like Ĩĩ, nĩguo. na comment. Yes. Ngai witũ amũrathime. Oho andũ arĩa manyitanagĩra na niĩ maũndũ-inĩ marĩa muonaga njĩkaga, Ĩĩ, nĩguo. ona ũngĩaga kũndeithia na ũhoere Ngai, niĩ nĩ njugaga Ngai witũ akũrathime mũno. Amen. Mũtũre mũrathimĩtwo nĩ Ngai na makĩria ma mothe rĩ, mũtũre tene na tene. Amen. Makĩria ma ũguo ndũ Ũcio ũngĩ, no njende kwĩra Kambũri na timu yake yothe, arĩa mũrona na arĩa mũtarona, marathimwo nĩ Ngai na Amen. Ngai witũ amahithage mathagu-inĩ make Amen. marĩa matangĩonwo nĩ thũ. Ĩĩ, Ngai witũ Amen. amehererie mĩrimũ, Amen. amehererie aici, Amen. amehererie memenyi, na amehererie cira, na amahe gĩkeno kĩa ngoro, na makĩria ma mothe, Amen. Kambũri na timu Amen. yaku, Ngai witũ amũhe ũgima wa mwĩrĩ. Amen. Ĩĩ. Amen. Rĩu nĩ ihoya rĩega Nĩguo. mũno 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 mũno, na tũkuga onawe ndagĩtarĩ, indo icio wagweta, onawe Ngai arokwehereria. Amen. Na niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda, mĩaka ĩno tuonanĩte haha ũthiũ kwa ũthiũ, mĩaka 30, Ngai atuongerere mĩaka ĩngĩ ta ĩyo mĩingĩ. Amen. Tũtũre tuonanaga, tũtũre tũkaga haha, tũgathiĩ Jambo TV, tũgathiĩ Mũkeu TV, tũgathiĩ Karĩndĩ TV, Jambo FM, tũkaranĩria na tũgateithia eroreri aitũ. Ndũrĩ mũgirĩrĩrie kũhũra namba ya ndagĩtarĩ nĩ 0721 640 369, na Ngai witũ amũrathime mũno. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga. Namba ya mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga nĩ 0723 023 684, na mũtikariganĩrwo nĩ tũrũgamĩrwo nĩ Boma Epic Homes, endia a mĩgũnda me kũrĩa Nanyuki. Mĩgũnda yao nĩ ya 50 by 100 by 100, marakondire ciringi 195,000, deposit nĩ ciringi 60,000, no ũrarĩha o kahora balance mĩeri 6 gũthiĩ na igũrũ. Me harĩa Shamcoat, Shamcoat ĩ Ruthuri, third floor, room number 303, na namba yao ya thimũ nĩ 0720 699 701, na Ngai witũ amũrathime. Amen. Amen. Ĩ hihi nĩ atĩ kũigithia na ng'ũndũ noguo ũigithia ũrĩa ũtagũithagia thogora? Boma Epic Homes twĩna project njerũ kũrĩa mwena wa Nanyuki ĩrĩa ĩretwo Nanyuki Epic Garden. Nĩ ndagĩka 30 tu kuma Nanyuki town, handũ hetagwo Segera, kũrĩa twĩna broti cia 50 by 100 iria tũgakwenderia na thogora wa ciringi 195,000 mbeca baribari, na woka waigithia 60,000, icio ingĩ tũgakũhe mweke wa mĩeri ĩngĩ 6 ũrĩkie kũrĩha. Kũndũ gũkũ kwĩna maĩ na thitima, nĩ tĩri mũnoru, na kwĩna mathibitarĩ, macukuru, ona ningĩ wabici ingĩ cia thirikari kana cia ũtungata wa mũingĩ. Tũcera wabici-inĩ citũ kũrĩa Shime Court, Sheikh Karume Road, room number 303, ngoroba ya gatatũ, kana tũhũrĩre thimũ namba 0720 699 701, 0720 699 701. Boma Epic Homes, we bank on soil.